everlasting Father. Oh, Rabaserebezi Karabayanda. We are glorified, Jehovah. Rabaserebeyanda. We throw our hands to you, Jehovah. Oh, Rabaserebeyanda. Thank you, Rabbi Master Rabo Shantara Bazaya. Thank you, Rabbi Shantiria Rabo Shantiri Balabazaya. Make it Rebe Babo Shala Baba Bozaya. Thank you, Master Rama Shantiria. Oh, Makate Rebe Balama Shantiri Balabazaya. Unasairi Bohana. Oh, thank you, Jehovah Rabbi Master Rama Shantiria.
Thank
twakili wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, juu ya mabwana, juu ya mabwana. Mwambie kama unajua yeye ni Bwana. Hakuna Mungu mwambie kama unajua yeye ni Bwana. kama wewe Bwana. Igoro na thigutine gaitawe, gaitawe, gaitawe. Igoro na thigutine gaitawe, wewe munene muno. Igoro na thigutine gaitawe, gaitawe, gaitawe. Igoro na thigutine gaitawe, wewe munene muno. Igoro na Gotire gaitawe, thigutine gaitawe, gaitawe. gaitawe. Igoro na Gotire gaitawe, thigutine Igoro na thigutire gaitawe, gaitawe, gaitawe. Igoro na thigutire gaitawe, wewe munene. Igoro, igoro na thigutire gaitawe, gaitawe, gaitawe. Igoro na gotire gaitawe, wewe munene muno. igoro na thigutire gaitawe, Gaitawe, Gotire. gaitawe. Igoro na gotire gaitawe, wewe munene muno. Igoro, igoro na thigutire Gotire gaitawe, Gotire. gaitawe, gaitawe. Igoro na gotire gaitawe, wewe munene muno. Igoro na thigutire gaitawe, Gaitawe, Jesu. gaitawe. Igoro na gotire gaitawe, wewe munene muno. Inywe mutoi Ngai witũ, Jezebeli mũtumia mwaga, gũtirĩ tawe Jesũ. Thank you, Jesus. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Lord, tawe, thank you. mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũnenehetio take. Kaishoda Oh, siaka igũrũ wabisi na ukuru thĩ. wako. Kaishoda siaka wabisi ukuru wako. Wewe kai wa kaishoda. Beba mati wa dhamaki. Show them what I
Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Nego Korowe Kaiwito. Thank you, Nego Korowe Kaiwito. Thank you, Nego Korowe Hinyawito. Thank you, Nego Korowe Mwihokawito. Thank you, Nego Korowe Hinyawito. Thank you, Nego Tweka Kiapereria Wito. Thank you, Netando wa Hinyawako. Thank you, Netando wa Hapti wako. Thank you, Nego Tando wako Korokai. Wewa mwana witokai. Nigane watokere kumwathani. Nigane Hinyawiko akutokere kogai. Nigane wamutojitana guokogai. Tokere kumwathani. Noshine wao mone. Tokere kogai. Thank you because of your grace. Thank you because of your mercy. Thank you because of your faithfulness. Thank you because of your strength. Thank you because of your power. Thank you because of your Holy Ghost. Thank you because of being with us. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. He
wotilelege matwine na gokode ikeligidanyo na letole akujeso nele tole kaga magegania madende letole akujeso nele toina namona na wotilelege matwine na gokode ikeligidanyo na letole akujeso nele tole mange ganya gokela god nele nana gokela maleto mode toina gokela maleto mode gokela maleto mode Yeso Wainagera kariwaju
agera Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtũ Ngai witũ gũtimoĩma kaĩ mũtũ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twĩ nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũkunda aigai rĩa ũkombo kaĩ mũtũ Ngai witũ gũtimoĩma ũrĩa tariĩ cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota ta kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtũ Ngai witũ Gũtimoĩma kaĩ mũtũ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona wapi kelele shangwe na vigelegele bado sijasikia wapi shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu. Jioro tafadhali ninulie maiki kidogo tu na ili tukaweze kupenya. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako nikusifu sasa. Nikusifu sasa. Aha, mwire nikugoca riu. Ndenda kuigua andu mararia. Nitotwerekeire gwika atia? Kugoca iro cio ngi ni kugoca. Mwire ni kugoca. Nene toru Ngai witu ni mwega. Rĩrĩa twambĩrĩria kuga ndĩinagĩra Ngai wakwa matuko makwa mo matuko makwa mo matuko maku mo ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ niĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa matuko makwa mothe. Twende kazi na nini? Twende Inua mikono Gai Gai Ete inagera Ngai wakwa
Pararia moko makuiguru. Gai. Egwa pararia kaiwa. Egwa pararia kaiwa. Egwa pararia kaiwa. Nama nama. Atuko makwamo. Egwa pararia kaiwa. Egwa pararia kaiwa. Egwa pararia kaiwa. Nama nama. Atuko makwamo. Pararia pararia makwamo pararia gai. Tiri.
jugona gozabania atumia marorire Ithuĩ tũtigire jugona gũcabania ithuĩ tũkaheo ene muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabuaga ene muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabuaga wapi mako
Father, we thank ucio you. wakunengera hinya wa Lord, we kumugoca worship you. ucio wakwe hinya wa kumugoca baria moko maku mwire ni thengio Pokea sifa mwire tu zote ni wega Bwana. Uketie kiti chako cha mwire tu ni enzi. thengio tondu niekite magegania mwire ni thengio tondu niekite mawiko manene mwire ni thengio tondu niekumũmũrathia mwire ni wega tondu gwika maundu mari mwire ni wega tondu niegwika mawiko ma magegania mwire ni wega tondu niekite rũcinĩ rwa mũthenya wa mũndũ Lord Father we worship Pokea sifa zote heshima zako. Ngai wale amale muoyo. Nitwagũthathaiya Ngai witũ. Nĩtwagũtĩithia Ngai mwene wothe. Gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Ũnene wothe nĩ waku. Hinya wothe nĩ waku Ngai witũ. Nĩtũkire gũgũthathaiya tondũ ũguo nĩguo watwathire. Tũtonyagĩra hingo ciaku. Thank you, Lord. Niwega Ngai ngoro-inĩ yakwa niwega Ngai ngoro mwĩre niwega Ngai Thank you, Owe Jehovah Ngai, ndoba yako ayaiga, owe ũhotithagia, moko makwa mũrũĩre, njara ciakwa ũgaciruta ndathano, owe mũnjĩki maũndũ mothe motugiti tiga kwenda mbarathi wĩna mũkwanjũ Ngai nĩakũhete ũrutithie wĩra ũhutithie maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria kuma menyane nawe Mwathani mwene hinya ũnyitĩrĩri njata atĩ itirĩ ciagũa
mothe kehotera bekosithia. Thank you, Lord. Father Lord, we bless you this morning. Thank you for each and everything. Amen. Oh, Thank you for all that you have done to us, every Father. We bless you this morning because you are great and you are honored, Lord. Thank you for the presence of you, dear Father. Oh, yes, Lord. I pray that you may continue to be that, dear Lord. Thank you, the whole of this day we pray for your visitation. Oh, yes, Lord. My Lord and my God. Oh, yes, Lord. akorwe hamwe na ithuĩ o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o nginya kũrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twaguteana twakwambararia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twahana twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ndũnanyita ũrĩa ndauga hũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Thank you so much. On the same breath, I want to call upon our children together to mahoere magidira dini ciao ciana haria ciothe ire watoto mahali popote walipo kwa heshima na waomba mkaweza kufika hapa mbele na nitoko radhimone Ngai tugikogwo mugituhuragira kindu hau okinini uguo no tugukena kindu kinini uguo kihana ciana uguo kia Ngai no tugukena tondu ndu ucio kiri mwega na no tugukirathimo. Amen. Watoto ni baraka. Kwa salama watoto. Nyinyi ni baraka ambao kila mzazi amepewa na Mungu. Na tunawaombea baraka mingi na muishi miaka mingi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tufunge macho. Sisi wazazi wote tusimame tuelekeze mikono yetu hapa kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Au watoto, mtoto mwenye hajaingia akuje hapa mbele. Watoto wote tunakuja hapa mbele. Hallelujah. Deda we mushiari aria kaudo iguru ria ciana ici aria kaudo wirega ya mamenyerere wirega ya marathime wirega ya monekere wirega ya hithe ciana citu wirega ciana citu citigwetweka cia kuhuthirwo ni ngoma no ciana ici ni ciana cia kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana iria turona haha ona iria ciekuetwo ni aciaro thiini wa nda ciao turamariria kirathimo aria kirathimo gwe ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twagutia, Mwathani ni twakunenehia na twagukumia ni tondu wa ciana ici. Jehova Ngai irio tuhete ta kanitha wa priesthood iria cie haha na ingi itari guku Ngai twamahoera wega waku twamahoera utugi waku twamahoera kirathimo giaku kiugo giaku gitwiraga ciana citu ni kirathimo muthamaki na ni tamigwe itiini wa moko ithe witu amatu-ini ma njamba. Ciana ici twaciariria uge waku twaciariria umenyo waku uria kiugo gitwirite thiini wa buku ya Isaiah that our children everlasting God they are blessed of thee, O God. Twaria the blessing of God, the Spirit of God to rest upon their life, the Spirit of mind, the Spirit of fear of God, the Spirit of God upon their lives in the name of Jesus. Negeda ciana cia kigongona giki Ngai ona ingigatukana na ciana ingi twaria distinction thiini wao twaria kirathimo kia Ngai thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu will be the hand another day, our children will be the hand another day, they'll be above and not beneath, they'll be the first and not the last in the mighty name of Jesus. Twahoera meciria ma ciana ici ciothe Ngai na ingi itari guku cia mathukuru-ini twamahoera uge wa Ngai twamahoera hinya wa Ngai aria mataraigua githomo Ngai me kigongona-ini giki Jehova twaria meciria mao mahingoke
na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maigue gĩthomo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We cover our children with the blood of Jesus. We sift them with the fire of the Holy Ghost. We sift them with the fire of the Holy Ghost. Me gũkũ mĩciĩ-inĩ, me kanitha-inĩ, me mathukuru-inĩ Jehova, twarie mwaki wa Roho Mũtheru ũmarigicĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mangĩgakorwo Mwathani me in the ministry ũrĩa mũũru, ũkahonokia ciana ici hamwe na iria ingĩ cia mathukuru na ingĩ cia mĩciĩ matanoka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoera arimũ ao Ngai Mwathani, ona arimũ ao twamahoera ũũgĩ waku magĩbundithia ciana ici Jehova. Twahoya ũũgĩ waku Ngai, twahoya hinya waku, twahoya ũhotani waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ndakoma mĩrimũ na ũndaimono wothe ũrĩa ũnyitaga ciana. We paralyze you devil. You don't have any power, neither authority thĩinĩ wa ciana citũ. Ciana citũ twacihumbĩra na thakame ya Jesũ, na twauga ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamarathima, nĩ twamarathima, nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuseme amen. Mkienda darasa zenyu, Mungu awabariki. Yale yote ambayo mtafunzwa na walimu wenu na muyashike na muyatie maanani, na Mungu awabariki na watendee mema. Asante. Amen. Tuhurire ciana icio rohero wega. Ona gwitikira guka kuhoerwo no undu. Arabu hena gathina mwana wa aciari ndirauga tuhure rohi ngaigua na guku peke yake. Tuhurire ciana ici torohero wega. Thank you mutungatĩri mũbĩa nĩ wegucia kidogo no wega. Thank you mutungatĩri Mase ena kaũndũ atarauga gatarĩ kega no nĩ kwĩra rĩta. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Good morning all, good morning. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ muoyo? Hũrĩra Ngai rũhĩ okorwo nĩ ũkenete. Nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Archbishop witũ kumagara na agakinya kũrĩa arathiaga? Nĩ ũkenete? Asa ndũraigua nĩ ũkenete? Asa ndiraigua wega. Mwena nĩ mũkenete? Mwena nĩ mũkenete? Nĩ mũkenete? We ndũkenete? Ndũkenete? Ngai arokũrathima. No tukwaria. We nĩ ũkenete mwana ũyũ? Nĩ tũnyitithania hĩ citũ wega to appreciate our Archbishop in absentia na Ngai agĩtũrathime. On the same breath tũnyitithania rohĩ rwitũ ningĩ to appreciate our Bishop Mwangi Zakayo arĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa kamũtĩ-inĩ na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Rĩu ningĩ ũwĩhũrĩra rũhĩ rwega nĩ ũndũ waku we gũkorwo wĩ kuo. Hũrĩra rũhĩ rwega nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ kuo. Rĩu hũrĩra ũcio ũngĩ mwĩnake rũhĩ. Rĩu nĩ ũkũrora mũigana ũrĩa rũrahũrwo ũmenye rĩu nĩ rwaku. Gakinya rĩu hau raini ĩyo kidogo. Mama nĩ ũkwenda ũmĩrore. And we thank God. Asante sana. Ndĩrenda tũingĩre na arua thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo offertory citũ. It is giving time. And giving time is it is giving time. It is giving no gũcokera rĩngĩ. It is giving time. Koguo nĩ mũthenya kana nĩ ihinda rĩa kũrathimwo. So nĩ ngũria tafadhali tũgĩe na kanya ga gũka haha mbere andũ arĩa othe mena maruta mao na makĩria maruta mao ma kwĩendera kana mĩhothi yao ya kawaida. Tombe tũhothe then tũkĩingĩra hau hangĩ na arua mũno tũkĩheo a number by our blessed praise team. Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja
tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Oh, tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Oh, tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Amina. Tumekuja kusema asanti sana. All tithers and thanksgiving kindly, kwa heshima na kwa haraka ili tuingie hapo pengine. All tithers kindly wherever you are. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũthengerera kũrĩ wewe ũiyũrĩte wĩtha na ningĩ we mũtugi na we wagĩrĩire ithe witũ. Tuoka mbere yaku nĩ ũndũ wa ndungata ici ithe witũ, cioke na maruta mao ithe witũ marĩa wathanĩte Mwathani, ngĩkũũria kũmarathima, angĩ marĩ na maruta ma ngatho Mwathani, rĩngĩ nĩ kũingata maingatĩirwo ũũru, twahoya ũũru ũcio ndũgacoke. Angĩkorwo nĩ kũmongerera mongereire ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, twahoya ũthiĩ na mbere kũmaurĩria mbura yaku ya kĩrathimo gĩaku ĩrĩa yuraga tene na tene na ĩrĩa ĩtathagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Mwathani ĩtigagĩrĩra wĩki wa wega nĩguo watuĩka, nĩguo wekĩka ngoro-inĩ na meciria ma andũ, meke wega makiumagara na ningĩ makĩhũndũka thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Weka kwa madhabahu. All the partners today is on a partners day. It is the second week of the month. Na nitũraririkania atĩ ũmũthĩ nĩguo gũkoragwo kwĩ mũthenya witũ wa partners. All the partners kindly wherever you are, and all the partners through chair nĩ araruta kĩndũ gĩgwĩtwo ngatho cia mwanya na kuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa the project ĩrĩa ĩrarĩ mbere na nĩ ĩtuĩkĩte nĩ mũrĩkĩtie kũrĩkia. Ngai wa mũrathime na akĩmwĩke wega. And thank you so much we wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ kana wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai ũrĩa wĩiguanagĩra tha arokũiguĩra tha, nake arotuĩka pati na maũndũ-inĩ maku, arotuĩka mũnyitanĩri nawe maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga, tondũ nake Ngai akĩrĩ ona hinya. Woka no wega ũkarĩria iruta rĩu rĩaku rĩa kwĩyendera, tondũ no iruta rĩa kwĩyendera ũgatuĩka gĩtugĩ kĩmwe gĩa gũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo gĩtuĩka a part and parcel. Na no ndiende kũũria angĩkorwo wĩ hau na no wende gũtuĩka a partner, kindly rũgama na magũrũ maku. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gũtuĩka a partner, stand up with your feet kindly. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gũtaranĩrio na ndungata ici kana gũtaranagĩrio na ndungata ici o hingo rũgama. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na ningĩ tũgũkumie we mwagĩrĩru, we wonaga magũrũ marĩa maumagaraga gũthiĩ gwĩka wega. Ririkana ndungata ici ithe witũ nĩ kwĩrutĩra ciĩrutĩire
getha ituike ituge cia nyumba yaku mwathani nigetha ciikage o toria kwagirire mwathani kuringana na uhoro wa kurugama na nyumba yaku ithe witu na kioneki giki kia uhoro wa gutwarithia uhoro waku na mbere mwathi mwega ni nguhoya ihoya riri ithe witu makirugama na wira waku na makihanda guthie na mbere gwikaga maundu maku na ningi kurugamaga nyumba-ini yaku nigetha mathinge mianya ithe witu ndahoya nao miturire-ini yao mathingire mianya yao ya maundu mwathani kungikorwo kwi mundu uri na mogwati ni undu wa gutuikaga gituge ithe witu turugamaga gatagati-ini nigetha ukarugamia wega handu ha uru maririkanage no kameka wega mwathani kirathimo giaku githiage na mbere kumaurira mwathani we wagiriire na we wina hinya utugi waku na ciaku mwathani ikoragwo ci hamwe nao hingo ciothe makiumagana na makihunduka maundu-ini mao mothe ni ihoya ngurugamia mbere yaku ndita muthinjiri ithe witu umekage wega no kamaririkana mwathani mitangiko-ini yao na mimathire-ini yao onao monere wega waku mwathani thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Put it on the altar. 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 Dena tomi tagili komisha kugande thegyo ne thegyo Tomi tangiri komisha kugande thegyo Tomi tangiri komisha kugande Wanalika wote watakuwa na mkutano after the service. Wanalika wote wanajulishwa kwamba watakuwa na mkutano baada ya ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo wanalika wote, kama wanajua ni mwanalika ama you are the youth, kindly kuna mkutano wenyu ambao uriotegwo korwo gitiklong na kogwo ni urahoyo ni through chair mukorwo mugicamania mucemanio ucio na Ngai agiturathime ithuothe tugithie na mbere gwika uguo tondu no wega hero boru igaga ati akambata na ruguru agaikoroka na kianda na ratire mundu kumuria kiuria ni tuine irwimbo ru ithe ti uhoro wa gikeno kinene mundu uhoretwo macegera kanwa withie na thayo thire waku ni murehe mundu watwirirwo kunyongwo ni undu wathire kuingiha akambata na ruguru na gaikoroka itherero irathero na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũngĩandĩka nĩ mũrĩha ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ ukandekane moreha ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ marutire minyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha nake gireko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya maĩ ya makwa
tũthire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩra na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhaĩ ithuĩ tiwe Ngai ithuĩ tiwe Jesũ ithuĩ tiwe Roho wakwa ithuĩ tiwe Gatũ warutire wĩra ũyũ Kandirikania mũsalaba mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke kĩhororio gĩa marĩhia makwa ithuĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩũrĩ ithuĩ tiwe Ngai ithuĩ tiwe Jesũ ithuĩ tiwe Roho ithuĩ tinyuĩ Gatũ mwarutire wĩra Nina mwihoko niko na
kwenda kuangalia maosho mudhine kania maosho na tendio marae nemiario mioruya andu wera hinya wa gũtoria nũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni yarata kana ndwari he mũndũ kwenda kwarĩria maosho mudhine kania maosho na tendio marae nemiario mioruya andu wera hinya wa gũtoria nũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni yarata kana ndwari tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ndingĩgwĩciria ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ndingĩgwĩciria ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ikorwo Jesũ ndayũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na era ndũwe nĩ ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩti kareka bundi wa tũtũragio nĩ kwĩyũmia amwe na ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ndingĩkwĩyũmia ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Jesũ ndayũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na mareceria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩti kareka bundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ndingĩgwĩciria ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe kwa Yesu? Amen and amen and amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si usalimie jirani yako high five. Hello. Mwambie karibu sana nyumba ya Bwana. Mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen and amen and amen. Praise the name of the Lord. Are you blessed? Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Mwokozi. Atukuke Bwana. Amen. Praise the name of the Lord. I know tukoretwo twetereire na twihokete Ngai na twirigireire te muthenya wa muthi ni tukuinuka turathimitwo Mwathani arogocwo na ihinda na ithani ria kinya na nigetha turehe ndungata ya Ngai iria ina mugate wa muthenya wa muthi. Amen. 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 Amen.
ũcio ũngĩ kũndũ gũkũ nĩ kwega tondũ maguta ma Ngai me hamwe na ithuĩ. Today, arĩa maratwĩrora online, we have Apostle Ibu together with us. Amen. Amen. Thank you, the team of Kraje. God bless you so much for being here. Thank you, the leadership. Thank you, our mom. Bwana Yesu asifiwe. Na no nyende tucokanĩrĩrie hĩcitũ to welcome our mom. Amen. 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 Karibu sana. Our mom watana tugeithia riu nĩ gĩtĩo gĩakwa kũrehe ndungata ya Ngai na nĩgetha ĩthiĩ na mbere in the mighty name of Jesus. So help me to welcome Apostle Ibu. Amen. And amen. Amen. Hallelujah. Oh yes. Yes. Nego Ngai. Oh yes. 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 Nego. Yes. Yes. Oh Yes, yes, Lord. Lord. Oh yes, Lord. Yes. Nego Ngai. Nego Ngai. Yes. Yes, Lord. Yes. Nego Ngai. Oh yes. The name of Yes. Jesus. Amen. Oh, Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes, Lord. Yes. Amen. And amen. And amen. Amen. Hallelujah. We thank you, Jesus. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. May you raise up your hands and close your eyes. This is the hour of visitation. Oh yes. Reverend Sir James. Daunje ikarire thĩ, agĩkamathabu marwendo rĩonire Umwendete naguo Kai! bara wa mũrũĩrĩire ũtonga wa mũheire ngũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri. Daudi aikarire thĩ, agĩka mathabu mawendo rĩonire ũmwendete naguo Baraba
mũrũĩrĩire ũtonga wa mũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri nyumĩte ndona Ngai mũtheri ndarora harĩa akinyĩte ndona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ Ngai ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩngwĩhokeire maica makwa oe Ngai mũtheri matharaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bara mwega nawe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene matharaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndareka magacĩre mũrũi bara mwega nawe hete rũtha atuĩke ndereba kũrĩa nyumĩte kona Ngai mũtheri tarora harĩa niĩ nginyĩte haha nginyĩte ona kũrĩa ndĩrathiĩ ndũrĩa ndĩrathiĩ ona kũrĩa ndĩrathiĩ sanakatarapapaparia rikatatataraposeleketerebabo rikarapapapapapapa oe Ngai mũtheri ningũtamũrĩte na ngagwĩkĩrĩra Ngai we Ngai kĩhoti tũtikoimanwo mũrũi auheaga kĩande ngarĩra ngahona ngoima ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ niĩ ndĩrona Ngai mũtheri nĩngwĩhokeire maica makwa oe Ngai mũtheri. You may doubt where you are going because no one is certain about tomorrow. But I have come to bring to you a confidence. We may not know where we are going. We may not know how our tomorrow is. But we have two reasons that we can bank on. 10 years ago, I was not here. 10 years ago, I didn't know of my today. Twarora kũrĩa nyumĩte niĩ ndĩrona Ngai mũtheri rapapapapapapa tarora haha niĩ nginyĩte niĩ ndĩrona Ngai mũtheri na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rũciũ nĩngwĩhokera Ngai na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rũciũ nĩngwĩhokera Ngai na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ ma Ngai rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ. Priesthood, can you hear me? Priesthood, can you hear me? You may not know of your tomorrow, but you know your yesterday. You know your 5 years ago. Na angĩkorwo Ngai nĩaratũhotanĩire hĩndĩ ĩrĩa tuonaga ta
Mwathani akumio. Amen. Mwathani akumio. Amen. Kwehende njĩra cia gũthiĩ mũrĩmo kwĩ baba ciahingĩkĩte. Tũkarigagwo kana ũyũ nowe baba ũrĩa witũ. Twarora kũrĩa tumĩte. Jehova nĩacoketie. Na kũngĩkorwo Ngai nĩacoketie baba witũ wa wĩtĩkio, onawe cokerio mũtũrĩre waku, onawe cokerio gĩkeno gĩaku, onawe cokerio hinya waku, onawe cokerio toro waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, onawe cokerio gĩkeno gĩaku, onawe cokerio ihinda rĩaku, onawe cokerio tugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrocokerio mbia ciaku, ũrocokerio mĩgũnda yaku, ũrocokerio bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrocokerio hinya waku, wecokerio we. Ndĩraria ta mũthĩnjĩri, ndĩraria ta mũthĩnjĩri, ndĩraria ta mũthĩnjĩri. Wecokerio, wecokerio. Riakata la baria, rima zekete lebosia, rima yanta la bazeketeria, rima zekete liboriente, rima zere baba baba baba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I have 45 active minutes because I know we have worship experience at our Kamoteine main branch, and all of us will be happy to be there. So kwa hivyo ninajua saa 7 praise and worship team wanaenda, kisha tuwafuate, si ndio? Oh yes. Bwana tubariki tukiketi chini katika jina la Yesu. Studio tuko na ile wimbo Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Studio, all of us we can be there. Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, inderire mahĩtia ngwĩtĩirie norimũ, Ngai wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani tega matũ ũthambie, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru. I want you to meditate this song. I don't want you to clap. I just want you to meditate this song. You can be able to raise up your hands. I want you to worship with us, right? Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie norimũ, wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani tega matũ ũthambie njerũ, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro, ndĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe, Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo, ndagũthaitha Mwathani tega matũ ũthambie njerũwe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru, rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro, ngĩrĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka, thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ hoe ndĩagĩire bata, ndagũthaitha Mwathani tega matũ ũthambie, Ngai ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru, ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciaku itigake, Ngai caĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai
Metia Kaiji Koro Kerio Menyo Na Wendo Na Keo Na Gokireria Magerio Ginya Donye Beraine Yenda Godaida Mwadani Tamato Dabietero Yeo Chitere Yena Kame Jesu Yedweke Moveru Kora Mesiria Ine Deta na igoro koro wenka iroho na Jesu Mwadhani witu Amen. Matuine jete kode wenka iroho na Jesu Mwadhani witu Jehova ndagucokeria ngatho ni kunjokia nyumba-ini ya baba. Amen. Ndagutea Ngai na ndirakwambararia. Jehova ni ndokire no kionanie hinya waku. Ndokarita ringi ria keri baba aranjehokeire kigongona ona atari kuo. Ndaguthaitha witikira kurathima baba witu kuri ari. Jehova witikira kumenyerera tu baba witu. Ndugetikire tawa witu. Utuhorere ria twi bara-ini. Witikire tiri wa UK umuthamakire wega. Witikire tiri wa UK umwende. Witikira tu tiri wa UK wende baba witu. Witikira tu tiri wa UK wende baba witu. Witikira rera ria UK ria thikira baba witu. Witikira mbeca cia UK cietikira baba witu. Ngai ni twaguthaitha. Na ithuĩ ciana ciaku Mwathani kuona ni wahingũrĩra baba thabarĩ hĩndĩ ya kerĩ. Ona ithuĩ maica maitũ witikira kumarathima. Gitira baba witu ni twaguthaitha. Gitira ariũ a maitũ arĩa me UK. Gitira andũ aitũ a UK. Gitira andũ aitũ arĩa me mabũrũri ma nanja. Gitira kanitha witu wa online. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakuhoya nĩ tondũ wa baba witu Mwathani witikira kumumenyerera. Nake mũthĩnjĩri Ngai witu ũrĩa tũtigĩtwo nake our Bishop Mwangi Zakayo witikira kumuhe ũgĩ Mwathani nĩ ũmũhotithĩtie na magai ma kĩroho. Jehova thiĩ na mbere na kumũrathima. Thengi nĩ tondũ wa atungatĩri aitũ othe a priesthood thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengi nĩ tondũ wa branches citũ ciothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakũhoya tũmenyere no tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Erocokia mũriganĩtie nake mũthĩnjĩri Ngai wakwa. We can now sit down. Nigetha ndigake mũnogithie mũno our praise and worship team. We can settle in Jesus mighty name. Amen. Nĩngũcokeria baba witũ ngatho kũrĩa guothe arĩ. My father QBE Archbishop Dr. JJ Gitahi nĩndakinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũranjathire njũke baba na nĩngũruta wĩra wa Ngai urohoera hamwe na andũ arĩa othe me UK nĩ twamũgeithia. Geithiai baba witũ na andũ arĩa me UK. Kamera mere woza top shota Godfao. Oniai baba nĩ mokire kanitha-inĩ Ngai arogathwo. Bwana asifiwe. Amen. Erocokia atĩrĩrĩ ndũkanacoke gũthiĩ kanitha ndukanacoke guthie kanitha nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri. nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri. Thiaga kanitha nĩ tondũ wa Ngai wa mũthĩnjĩri ũcio. nĩ tondũ wa Ngai wa mũthĩnjĩri ũcio. Kau nĩ kaingĩra handũ. Yes. Handũ kaingĩra. Yes. Katũcokere ciugo icio. Mwĩre atĩrĩrĩ ndũgacokage gũthiĩ kanitha. ndũgacokage guthie kanitha nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri. nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri. Thiaga kanitha nĩ ũndũ wa Ngai. nĩ ũndũ wa Ngai wa mũthĩnjĩri. Ũcio wĩ kĩgongona-inĩ. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh yes. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Oh yes. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthĩnjĩri who is a priest. And those who are spiritually activated will realize that my priest sermon is a twin to the seer. Is a twin sermon to a seer. Rĩu tũroka kwaria ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩwe ũkoragwo na kĩoneki. There is no priesthood without Archbishop Dr. JJ Gitahi. Oh yes. There is no priesthood without our mom. And for the success of Priesthood Fellowship Church as a body is determined by how you relate with Archbishop Dr.
and our mother. Rĩrĩa tuma na andũ a office kũrehe kaũndũ twaria na nĩ ndamenya kaũndũ kau nĩ twakĩrĩkia. Githĩ tiguo? And I want to impregnate this message in your spiritual system. Nigetha kumania na ũmũthĩ ũtue matua merĩ. Itua rĩa mbere nĩ rĩa gũthama kanitha ũyũ. Ni mbaya. Ndĩrenda tũiguithanie nawe ũmũthĩ mweni. No nginya tũre make some decision for your own benefit. Because life is about interest. You need to know why you are doing anything in this earth. My learned friend, Reverend Sir, life is about interest. And if physical life is about interest, even spiritual life is about interest. Ndũngĩkĩhothaga mĩaka 10 kanitha ũtaragũteithia kĩroho. No nginya ũrĩiguithanĩria na kĩgongona gĩkĩ. Atĩ woka kuoya maguta maya ti sarakasi. No nginya ũrĩiguithania na kĩgongona gĩkĩ na mũgĩe na agreement. Oh yes. Ati woka kuoya maguta maya. O tũrĩa we mũta maguta moko he kĩndũ kĩingĩra roho-inĩ. Amen. And from today, I want you to be a stock taker believer. Oh yes. I want you to be a stock taker believer. I came to God on Sunday. What did I benefit? Mathaa makwa magũikara kanitha Ngai wa marĩha na kĩ? Mũhothi ũrĩa ndaruta kanitha-inĩ Ngai wa ũrĩha na kĩ? Mahoya marĩa ndahoya Ngai wa marĩha na kĩ? Kwaga ũguo thiĩ kĩrabu mũndũ wa Ngai. Tondũ warĩha ngiri no kiuma nĩ wanjemanĩria. Arokigathwo. Amen. Wenda nĩ ũgakĩhika tũgũgĩka atĩa rĩu na nĩwe wakiuga. Angĩkorwo ndanyua njohi ya ngiri ĩmwe, njohi ĩyo nĩ ĩtũmaga ndĩo. Kaĩ gũikara thĩ ndagunĩka ona kũganda nyunjure. No nginya tũkĩiguithanĩria. If my nyunjule will ganda, my spiritual must bring forth. Amen. Oh yes. Amen. Tũtiũkaga kwĩyonithania. Rĩu nĩ tũkire gwĩka atĩ rĩu. Imagine kĩrumo kire gwĩka rĩu. Yaani wĩthambire. Nginya wewe wekĩra ibiriri atĩ nĩ tondũ akorirwo Kenya nĩ aroka agĩkola congonizer. Nĩ ndagĩkola congonizer. Arabu ndakola congonizer. Wathani akumio. Amen. Nigetha kĩgongona gĩkĩ mũiguithanĩrie we nakĩo. Oh, yes. Nĩ kwenda gũkũhe the spiritual principles. An altar cannot help you if you don't know that altar. You are expecting me here because we had an agreement that I will come. Wetagĩrĩra Ngai nĩ ũyũ nĩ ũmwetereire we. Wetelela jetelela. Nĩ ũyũ nĩ ũmwetereire. We nĩ ũyũ kũrĩa rĩ nĩ ũyũ nĩ ũmwetereire. Wagĩtuĩka nĩ ũguo rĩ nĩ ndamũkania gũkũ na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Saturday yaku kuma thinasara ĩkorwo nĩ preparation yaku ya gũka kanitha-inĩ. Ngai gũtingĩkĩhotekeka thaa thita cia ũtukũ wĩ ũnjei kumalo. Ukarora your house manager, hebu nitengeneze nguo ya kesho church. Usoke waka gũkũ na mahangova nĩngũtambũrĩte. Abotige kũmũtambũra ũrĩa. Abotige. Ona rĩa mũciĩ tũtithiaga njoko kilido ng'ũguo ũrikĩrĩte. Nĩ wambaga kũharĩrĩria matũra. You start preparing the kissing and hugging, the touching and the kũkumĩrĩra. Atukuke. Ainuliwe. Ngai hana mũhiki. Ndũngĩũka mũrĩpĩte ũguo.
ndamokaria gutwika rapist cia kiroho ate ginya Ngai amakagire tondu sari nego ramweta Jehova Ngai akarigwo Ngai ithe wa maroho maito Ngai akarigwo no maithe riu. I have come to teach you about the spiritual principles. Spiritual principle number 1, you must have an altar. Spiritual principles, you must have an altar. You must have an altar. Number 2, you must have a priest. Spiritual principles, there are 3. Number 1, you must have an altar. Either a godly altar or a satanic altar. Waga gukoro wena kigongona kia Ngai mundu wa Ngai. Thie mobatha. Tweka mutori wako. Number 2, you must have a priest. Kaide mwere omothi. Andu aria metagwo arogi meo eneo atungateri ithuĩ nĩ ithuĩ arogi. Reu ithuĩ sa tũrĩ arogi kũringana nao nĩ arogi kũringana na ithuĩ tondu no nginya mũtũrĩre wa mũndũ mũcere nĩ mũndũ mũka ũgĩe na mũthĩnjĩri wa kũmũrutagĩra magongona. Oh yes. Number 3 spiritual principle, you must have sacrifices. You must have sacrifices. No ginya okoro we na maruta. No ginya adore moiguaga thina tugetia taithi kanitha-ini wa priesthood ne twitikitie kuruta gicunjĩ gĩa 10. Angĩkorwo we ndwĩtĩkĩtie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndũthiĩ kũu gũtarutagwo cũcũ ndũthiĩ kũu na nĩ kũri twatine tũkũmbicanĩte wĩikarĩte ũguo twakinya nĩ hĩndĩ ya gwĩtia taithi andũ mewĩra guka ndũthiĩ kanitha ũcio ũtarutagwo gũkũ nĩ tũrutaga. That is not a conversation. That is not a conversation. Na nĩ ndamwĩra mũthĩ no nginya tũrehetania kidogo angĩkorwo wĩ kanitha ũyũ na ndwĩtĩkĩtie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa mũrango tũmĩrango nĩ tũigana hena karĩa Sunday ndũkanoke nĩkĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũra na mbara nawe. Look at the letterhead of our altar, a house of sacrifice, period. If you are not alienated with the sacrifices, ndũthiĩ kũu kũngĩ ndũthiĩ kũu. No rakorire gĩtĩ gĩkĩ nĩwe tũigĩire mĩaka 5 takĩrĩ mũcirika gũkora no gwathomagwo tũtange rĩu we ũkĩrĩ Ngai tũkũinamĩrĩre tondũ nĩ ũru mũno wĩtage wa priesthood no ndũrĩ o priesthood. Kĩgongona nĩ gĩgũkũrega. Oh yes. Kĩgongona nĩ gĩgũkũrega. Mwathani akumio. Amen. Gĩcenjie kumanio na ũmũthĩ urutage taithi tondũ nĩ kũrutagwo. Gĩcenjie kumania na ũmũthĩ we urutage sacrifice tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩakirwo mũthingi-inĩ wa magongona. Oh yes. Mwathani akumio. Amen. Mũndũ atũkĩire nĩguo tũraugĩte handũ tũrarĩ. Spiritual principle number 1, you must have an altar. You are a member of Priesthood Fellowship Church. Does this altar know you? Can I go deeper? Yes. In the morning. Toka kuhigora mesiria. Wewe mu member wa priesthood. We mu defora. Ne warutira registration ya kuingira defora. We mu Gideoni. Ne warutira registration ya kuingira Gideoni. We group ine ya WhatsApp ya kanitha wa priesthood. Group ine ya kiroho ya WhatsApp ya kigongona gike mundu wa Ngai ni utaragirwo we. Kio nikio gitumaga muone aku bishop wito ni mutongu muno no we ndu mutukitie. Ukisimama useme mimi ni mshirika wa priesthood unamuhaibisha. Kutodo gutire ginya kanyama ona kamwe. Karonia OJJ. Gotie kanyama ona kamwe. Karonia OJ thĩinĩ waku
kogo tidage kogo tukaniria kogo tutiriaria mitambo ini rie kode wakwa mzae tuonia o mzae thiini waku ndugatura we kwa mzae ona mzae ne mo timo kori no nani demo kori no mujiraga de wa mzae todo spiritual matters. Oh yes. Amen. Does this altar know you? Todo muthe UK ire kigogona giki ne gikoe minus mzae giki ne gikoe giki Amos 3:3 two cannot work together unless they have agreed. Wenda kigogona giki gikurutire wera thaici mzae UK we gutari undu utangika utahoiro ni mzae tulia leo ne hida ya kuria ko attach na kigogona giki. Amos 3:3, can we have that? Andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko. Andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko. O kĩgongona nĩ kĩrĩ roho wakĩo. O kĩgongona nĩ kĩrĩ roho wakĩo. Gũtingĩgĩkorwo Archbishop na Bishop marathi na Range Rover. Aliena masikio vile roho anaambia kanisa. Waikira roho-ini no nginya ugie na maciaro ma roho wa kigongona kiu. Gutingigikorwo Archbishop waku nĩ na kambuni na we nginya gabanda nĩ karakorema kanyeni gabanda nĩ korona ni roho-ini mutire amwe mutire mwaikirana. Am I teaching? Yes. Am I teaching? Yes. Gutingikoro Bishop wito ni mutongie no tonga wake mwiri ravensa na tewe mushirika wake ri ni uraremo ni kuriha nyumba we nduri mushirika wake roho-ini hena andu murorano na muranirwo ha kigongona giake gitikui kigongona kiria Ngai atuite amutwite muthinjiri wakio we nduri weiguithania nakio gitire namba yaku kogo wake horera gikwiraga mteja wa nambari unayopiga apatikane kwa sasa na ungehitia kigongona kiu kione I tried calling you gitihuraga kogo kumania na umuthi from the top leadership of this church to the junior member of this church ugoka na igongona riaku ria gwitikirika kigongona-ini giki kumania na hau woka na muhothi ni uria mukagirwo woka wahoya waturia maru ni uria mukagirwo we ukithia kwa otugutari no haka undu muka muhinyirire mundu ndamenyaga ninje tumuonaga TikTok ni kumano doka gukania roho wa rapist cia kiroho kigongona-ini abau he muhiki uyu uretwo kigongona ni akumenye mundu wa Ngai uragikorire kanitha we muri ku gwako nginya njepo samu ndeke gyaku ge guku ndeke guku ndona marapist maingi muno ma kiroho cenjia mundu wa Ngai thie thiko ithatu ciaku cia kwihinga kuria na kunyua wire Ngai ni wandehire kigongona gia priesthood ni ndahoya kinjitikire. Amen. Amen. Sawa? Yes. Uthima hoya makuma thiko cigana? Ithatu. Ote kanitha-ini Ngai ni wandwarire kigongona gia priesthood. Ona we mama Ngai ni wandwarire kigongona gia priesthood. Ni ndahoya kigongona giki kinjitikire. Jitikirwo ni muraika wa kigongona kiu. Jitikirwo ni roho wa kigongona kiu. Jitikirwo ni uthamaki uria ukoragwo priesthood. Uthamaki wa priesthood ni uriku? Ni kuri wingi, ni kuri utonga na ni kuri ku overcome, ni kuri kuruwirirwo. Amen. Sisi hatustuli wangu ina vita. Amen. Sisi hatustuli wangu. Sisi hatustuli wangu. Sisi tunaitishanga vita. Hivyo tuetagia bara. Tuetagia bara nigetha ngoma icio cimenye tutire arikari acio. Oh yes. Hivyo tuma overcome. Ndeke mukora kwena single mothers mahurite miaka 10 na matire mahuruka. Tone ni jangiri dosi za kiroho. Ni jangiri dosi za kiroho. Tonake Ngai uria twitikitie. Muthee witu etagwo Gatia ni ya Sir James. Gatia ni muruthi. Am I communicating? Yes.
ndagotuma wira andika handu 3 days prayers and fasting cia kwiyuithania na kigongona giki gitagwo gya priesthood. Warikia hau etha igongona ria thogora wethe ki no kada kwira udere Acha. tondu ningi hau neho ningi tukingagira bara-ini. Okay, ona angikorwo ngwaria ndetere baba ri, so be it. Mundu ni atetereithe. Wethe igongona ria thogora ria guka kigongona-ini wiyuithanie na kigongona kiriku kuma hau wagetia bia nigigakuhe bia. Amen. Tondu nigikuwi. Oh yes. Atukuke. Ainuliwe. Riu ni tuka gicunje gia kere kiria ngutindirira umuthi gitagwo muthinjiri Ngai wakwa, and it is 12:41. Praise and worship team, Ngai amurathime. Ni Ngai wamuheanire na nawe ukamucokera ritwa ria kirira ugoco. Kanitha witu ni ukoragwo wi online tugukimwika atia riu Ngai tugitengaria service ni tondu wanyu. Mwathani akumio. Amen. Am I communicating? Yes. Muthinjiri Ngai wakwa. Jugiri atiriri no nginya ukorwo na maundu matatu. No nginya ukorwo na kigongona. Yes. Ukorwo na muthinjiri. Oh yes. Ukorwo na magongona. Amen. Gwenda kwariria praise and worship team ino guku ri ni gukoragwo na ikuo. Yes. Tondu warugama gatagati ga shaitani na Ngai, we urarutira andu kigongona gia gutwara mioyo ino kwa Ngai, ni ubatie wiyurie ndiramatwara hana atia. Mwarugama muhaka-ini wa humanity na divinity, mwatwara mioyo ino yothe kwi Ngai munene wa ita, mwiyuragiei muoka ati ijue nigetha utanatungata kigongona giki wirutire igongona cia gwitigithukania na ngoma cia kwanyu iria ingigiria Ngai kigongona giki gikurege. Nari korwo muigua na ndiramwira gutungata giki ni kirianaga giki giki ni kiuru. Ndiramuthaithana Ngai tigai kumenyera kigongona. Kigongona ni kirianaga. Oh yes. Utanoka gutungata haha amba wikanirie ngoma cia kwanyu nigetha kigongona gitikana cambe. Amba wikanirie hinya wa ritwa riaku. Amba wikanirie irumi cianyu cia ndira. Amba wikanirie kihumo giaku ugiuka haha ugatungatira Ngai na the standard ya kigongona. Oh yes. Moko jigua. Yes. Taikara ithi. No one is supposed to serve in this altar. Ena daimono cia kumana kwao. Oh yes. Tondu nicio cimufutithagia wira. Oh yes. Okay. Nicio cifutithagia mundu wira. Na niguhoya baba tondu ni aranjigua wokari praise and worship team ino yothe nigatwaro mahoya mathiko mugwanja mwihinge kuria na kunyua mwenda kuhuruka ni hanyu. Munanielewa? Yes. Muende maombi ya siku 7. Heaven's Gate mukae huko. Mulilie Mungu huko. Mtu aombe weaknesses zake huko. Mtu aombe foundations za familia yake huko. Mwacoka muthinjiri ekire nguo ciake cia uthinjiri amwitiririe maguta nigetha mwitikirike gutungata kigongona-ini giki. Oh yes. Amen. Amen. Ambai muikare thĩ ningumucokerera. Ona maandiko ni kuri gucokerithia maathani. Ambai muringaringe ndũcio. Am I communicating? Yes. Ndamba kumwira muiguithane na kigongona kiriku. Giki. Na mundu wothe uraigua na ni aramenya ekugicohi. Mzai na andu aria othe mugitagira Archbishop ndamurire Sunday guku Archbishop thini wa the yake roho ni ithanduku ria maathani. Baba githe ndiri murata wakwa Archbishop ucio muonaga ri ni ithanduku ria maathani. So you should tread carefully
of how you handle ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Oh yes. Ithandũkũ rĩu Obedi Edomu arĩikaririe wega agĩtonga we na ciana ciake. Oh yes. Ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro Uza arĩhutirie no hĩ wake. Nayo nĩyo ĩkoragwo ĩ problem nene ya atumia atungatĩri. Na 90% ya atungatĩri othe makoragwo na mũtumia wake wa kerĩ kĩgongona gĩgatuĩka successful. 90%. Tondũ mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri ambaga kũmuona ekaranja. Koguo meciria make egũtũra o ekaranja. Harĩa ndĩrahũthĩka nĩ roho wa Ngai ndakamenya. Amenyera maguta makwa marĩa Ngai anjitĩrĩire ũthĩnjĩri ũkamũraga tene. Ngai agacoka akaharĩrĩria gĩtũũro. So inyuĩ mũkoragwo social media meha, inyuĩ mũtindaga mũkiuga atĩ mũtungatĩri nĩ aratigaria na mũtumia wake, ti ithuĩ twendaga, nĩ maguta marĩa me thĩinĩ. Tondũ macio nĩ marĩ ũiru. Macio nĩmo merekagĩrwo nĩ mũndũ agakua hau na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Tondũ Ngai nĩ aroraga hathara ĩrĩa ingĩthiĩ nĩ mũndũ gũkĩrĩra apostle nĩ andũ aya othe arahunjĩria. Ndamũruta ũmũthĩ maũndũ ma thabu ma kĩroho maringanaga wewe na value ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nikio Daudi ehia gũkoma na mũtumia wa Uria. Ngai aihũririe kĩhĩ gĩake gĩgwĩtwo Abusalomu. Waganu gĩkome na atumia a ithe nĩgetha rĩu kĩonanwo nakĩo. Tondũ tikĩo mũthamaki gĩtirĩ na revo. Ngai ndangĩthiĩ hathara gũkĩũraga. Gĩtirĩ kĩndũ. Mũbea. Nĩ ndĩrĩhunjia njũkire kuga atĩa ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ndĩrĩhunjia ciana cia Ngai. Ndĩrenda rĩu njarie ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩgetha ritho rĩrĩa ũraroraga Archbishop narĩo kumania na ũmũthĩ rĩcenjie. Nĩgetha mũndũ ũcio arũgama hau kamenya rĩrĩ nĩ itharaita. No rĩnume na Ngai ahũre mũhũri tũgaciragĩra matu-inĩ nginyĩte kuo. No arĩ na mahĩtia. Rĩrĩ nĩ itharaita no rĩnjarĩrie kĩrathimo mũtũrĩre wakwa wothe ũcenjie. Ndĩmũtware karũgendo. Yes. Genesis chapter number 14 from verses number 16. Mũthĩnjĩri Ngai wakwa agĩgĩcokithia indo ciothe na mũndũ ũcio wetagwo Loti na indo ciake na andũ anja o na andũ arĩa angĩ. Nake mũthamaki wa Sodomu agĩthiĩ kũmũthagania akiuma mũito-inĩ ũcio wa Nake mũthamaki wa Sodomu agĩthiĩ kũmũthagania akiuma mũito-inĩ ũcio wa Kedori Loameri na thamaki arĩa marĩ make. Akĩmũtũnga gĩtuamba kĩa Shave na nokĩo gĩtagwo gĩtuamba kĩa mũthamaki. Nake Melisedeki mũthamaki wa Seremu akĩruta mũgate na ndibei. Handĩkĩtwo Melkisedeki. Handĩkĩtwo Melkisedeki. Nake Melkisedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei. Owe mũthĩnjĩri Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Listen. Gũtirĩ handũ Ibrahimu atũmĩirwo nĩ Ngai mũthĩnjĩri. From Genesis chapter number 12, Ibrahimu ambĩte gwakĩra Ngai kĩgongona. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, spiritual principle ya mbere ĩkoragwo kĩgongona. From Genesis chapter number 12, Ibrahimu araoperate na kĩgongona, atarĩ na mũthĩnjĩri na atarĩ na mũndũ wa gũtwarĩra magongona make. Now in Genesis chapter number 14, Ephraim agathiĩ bara, agathiĩ kũhonokia Loti. Akarũa bara na akahotana. Ngwenda kwarĩria kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akenio nĩ mũndũ amũheaga mũthĩnjĩri. Oh yes. Ngai akenio nĩ mũndũ amũheaga mũthĩnjĩri. Tondũ
Biblia erauga Abrahamu arikia mawira make ona hindi yo etagwo Abrahamu ndari aretwo Abrahamu aroa para Ngai akimurehera muthinjiri. And I would love to be very sensitive on the type of a priest Abraham atomeirwo. Gwenda utweke very sensitive. Tacokera hau. Mwalimu wangu wa theolojia. Nafurahia ujio wako leo. Nake Melkisedeki muthamaki wa Salemu. One, Melkisedeki ari muthamaki wa Salemu. Koguo ongigia na muthinjiri utahotithetio ni Ngai uhoro wa uthamaki ego gutoria na thina. Yes. The first encounter of a priest okana gatheigere okana uthamaki na ne muthinjiri. Tondu uthamaki neguo uhotithagia mundu kugaya indo cia guko thi. Uthamaki neguo uteithagia mundu guthamaka. Oh yes. Uthamaki neguo indo. Uthamaki neguo gwathana. Bakada baskata rabaziria. Do you know ndirahunjiria muthenya wa umuthi? The first encounter ya muthinjiri na mundu atongwo ni mundu mutongu. Oyo ni muthamaki. Yes. Ono teko hende na indo ciakwa. Ono teko ni ndi na uthamaki wakwa. Koguo ndingiriria gicunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kũndehera. Na niĩ ndũngĩnjatha ona ũngĩndehera igongona rĩa milioni 40 ũgũtũra ũrĩa mũcirika. Na wahĩtia no ngakũnegenera. Wenda kuma kanitha-inĩ thiĩ. Towe wiki Ngai atongetie. But hĩndĩ wagĩa na encounter ya muthinjiri ũtarĩ na indo ciake Madam Ruth, muthinjiri ũcio akuonaga akona Ngai. Aya nĩ atungatĩri arĩa mapriftaga itonga iria ciareho kanitha-inĩ. Oh yes. Makanyũrĩria andũ arĩa thĩni. Ndahoya andũ arĩa othe gũkũ magatuĩka athĩnjĩri. Ngai akamba kũmũtua thamaki. Amen. Ngai akamba kũmũtua thamaki a biashara. Amen. Ngai akamba kũmũtua athamaki a maũndũ. Amen. Nĩgetha mũtikanakuo nĩ maũndũ marĩa andũ maroka namo. Amen. Mũthĩnjĩri wa mbere kĩrĩkanĩro-inĩ. Oh yes. Arĩ mũthamaki. Yes. Ngai arogocwo nĩ gũtua Archbishop JJ mũthamaki. Amen. Amen. Nĩkĩo waigua I am a director of Petans. Zebu. Topaz. Yes. Yeah? Topaz driving school and computer college. Butu ni muthamaki. Internet tidaga ekiario horo wake. Content creators matidaga matidanĩrĩire nĩ kĩarauga. Ona thaici nĩ mageta content. Tondu UK kata content kana maragire na ni Archbishop JJ kwamũkĩrio na ndohio na mbwembwe na sarakasi. Tondu Ngai mũtwĩte mũthamaki wa content. Nyamũtwĩte mũthamaki wa ũhoro. Athĩnjĩri mũtanaingĩra ũthĩnjĩri ũyũ abai mwĩtio thamaki ciana cia Ngai. Mũtikaiye cirika. Oh yes. Mũtikaiye cirika. Niĩ Ngai atananyamũra niĩ ndamwĩrĩte mũthuri ndũ mũthamaki. Tondu gũkũ we no ũĩ gũkũ ũtungata-inĩ no gũkoragwo na magerio maingĩ Ngai. Na Ngai amũra mũthĩnjĩri mũndũ mũrũme amũingĩhagĩria atimia akũrũgama na ũtungata wake. Rĩu ndĩrenda wone Wangari tarũgama. Tatoka rĩu ngwenda wone Wangari atongetio nĩ Ngai agoka mondo-inĩ ma ndungata ya Ngai ĩtoĩ kuma kana gũcoka na thutha. Ĩtũrĩte o kĩgongona-inĩ ĩkiugaga no hohega kĩgongona-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ngauga ha Wangari rĩ manoho nĩ hagagĩra. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũtuĩte mũthamaki, you cannot be undermined by the beauty of your members. Oh yes. You cannot undermine the calling. Tudi hau hangi baba. Nake mũthamaki Melkisedeki mũthamaki wa Salemu, akiruta mugate na ndibei. Mũthamaki wa Salemu ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai wao. Owe mũthĩnjĩri Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Agĩkĩmũrathima. Akiuga atĩrĩ. Nĩngwenda Sir James mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndakana gũtware moko-inĩ wa mũthĩnjĩri mũthĩni kĩroho. Oh yes. Ũtangĩrathima
Mundu uria ungihota gukurathima ni mundu uria witiririo maguta ma uthamaki na ni muthinjiri wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Koguo ni kiha kinene umite kwi mundu wina anointing ya uthinjiri na uthamaki uthiete kwi hasara ya kiroho. Oh yes. Mundu muthini kiroho. Nä kå rä a thä njä ri mathä njaga tu no gå thä nja acia nä o gå ti å ndå å ngä kä ka hate igongona hate ndå rå me tondå må ndå å cio nä må thä ni akuona wä na prayer request ambaga korora nä kä ingä kä gunä ka ibataro-inä rä aku rä nä kä gä kä ingiona ho koguo å yå akoragwo e wä ra nawe ukoragwo wĩ wĩra wa mahoya no nginya ũrĩa ũkana kanyamũ mami thĩna-inĩ waku rĩ ingĩgĩkũringithania nĩ ngoma ĩrĩkũ ũngĩningĩra nĩ ngoma ya kũrĩha renti nĩ ngoma ya school fees and that's why I discourage ongigathie kigongona-inĩ kwĩ mũthĩnjĩri akwĩre ũre igongona namba cigana ũna ũra na magũrũ ũra thiĩ biũ atĩ kũringana na ibataro rĩaku igũrũ rĩrauga nĩ namba 7 ũguo no ta kuga nĩ 70,700 ma 77 mũndũ wa Ngai ũcio nĩ kanitha tarĩhĩte mĩeri 7 nawe. Oh yes. Ria mwisho no mundu ucio no agagwika ngero. Mundu ucio no agaguthinja. Ni tondu ona mutumia muthaka ta maitu amwikagira mathabu uyo no nginya akoro arikara gwake. Na no nginya akoro ena ngari. Koguo ona thina ore wothe enagwo ndamwira igongona ni 190 no ekurehe. Nake mami toro ni ndungata ya Ngai yauga. Ndungata ya mucenjeri. Ni undu wa thina uria wi ngoro. Principle ya kigongona gitu. Kugikorwo ni ukaruta kiria Ngai akwira. Oh yes. Oh yes. Katwambe tukunde kaindo. Amen. Atukuke. Ainuliwe. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Amen. Gotire thina munene nyone tagokothe. Tago tukatero ni muthinjiri muthini kiroho. Makosa. And I can confidently say in this altar, a Bishop JJ Gitahi ne mutogu kiroho na kimwiri. Oh yes. Amen. Amen. Na riu hau neho ni riu ndorete. Hau hakimwiri. Hau hakimwiri ni ho riu. Kidogo Jehova amenye uria ndirikaraga. Riu neho turi. Ithu twi hau. Ndokire gukungira tha Ngai ahe ngari nene. Ngai ni oe uria ageka. Ngai ni oe kwena marurume magukuania to the nearest factor. Oh yes. To the nearest factor. Haya. Muthinjiri wa mbere no ni muthamaki na no muthinjiri. Yes. Right? Yes. Ucio niwe uhetwo accreditation. Ya kurathimana. Yes. Nitwaiguithaniria? Yes. Tuthi hau hangi. Agikimurathima akiuga atiri Aburamu arorathimwo ni Murungu uria wi iguru muno owe mwene iguru na thi. Ninge Murungu uria wi iguru muno arogathwo owe uria urekereirie thu ciaku agacineana moko-ini maku. Nake Aburamu akimugaira gicunje gia 10 kia indo ciothe cia ndaho. Listen. Hau niho turihitaniria nawe. Ihinda ra kuhitania ni rĩakinya. Ihinda ra kĩrĩkanĩro nĩrĩo rĩrĩ. Ibrahimu amenya muthinjiri Ngai uria ndatumirwo ni Ngai wa mbere ni muthamaki na ni muthinjiri. I have a responsibility
maintain uthenjeri wa muthenjeri uyu. Na hau niho kanitha wa priesthood urorera. There is priesthood and there is a priest. Priesthood is the mantle which is in me, and a priest is the anointing carrier. Oh yes, amen. Nekore othenjeri na muthenjeri. Sawa. Yes. Othenjeri re. Ne safiria Ngai akoragwo ahete. Ndathereria mundu kirathimo agathi akona na ndinathie nake. Amen. Mundu oka emurwaru ngamwathereria kuhonio na ndie hingondo ya chindano. Ndamuthenja. Uthenjeri re nego gwathereria uthie wone wera na mundu wa Ngai ndie kambuni one mwe ngukwandikithia yakwa kana kwandikira rifaro no wathi na maratathi makoneka maya ni mathereria kirathimo gya kugia wira ugathi ukagia wira. Oh yes. Ucio neguo uthenjeri. Muthenjeri re ne mukui wa ithanduku ria kirikano kiu gitagwo uthenjeri. Oh yes, amen. Mukui wa maguta macio niwe wetagwo muthenjeri. Na muthenjeri, yes, newe ukoragwo ukuwete kirikano kio uthenjeri. Oh yes. So this is what I want to submit to you today. You maintain the priest for you to eat the fruit of his priesthood. Oh yes, amen. Sasa tumekosana sasa. Hapana. Sasa tumekosana. Hapana. Gugucokerera ringi. Reta ya Kikuyu. Kizungu. Tutatumia tukienda UK. Kizungu. Kikuyu sasa. De kore muthenjeri. Na ne kore othenjeri. Oh yes. Othenjeri re. Neguo wekithagia maundu. Tondu woka nguhoere ri. Uthie wone contract ya wira ri. No ngathiaga nawe. Asa. No othiaga na maratathi mahoere. Ma'am, I prophesy contract in the Kiambu County government. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Topaz driving school. Oh, na yes. contract iko hapo. Kama mtumishi wa Mungu nimeifungulisha. Amen. Uthio meamukire. Amen. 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 Digo dinake. No rutwara maratathi. Yes. Digo dinake nie. I have proclaimed. Yes. Through uthenjeri uria we thiini wakwa. Riu ndirenda gukuruta kiria gitumaga we wage kugunika na uthenjeri wa muthenjeri Ngai waku ona e mutongu ona e muthamaki. Tondu ni wagire thiri ya maintain kina gikuyu. Ni wagire thiri ya kumenyerera uthenjeri uria uri thiini wa muthenjeri Ngai. Hey. Mwalimu wa theolojia inakuwa ngumu ama itaingia tu? Itaingia. Inaingia tu? Yes. Ndi hende ndreko kadozi. Muthenjeri tiwe uthenjeri. Uthenjeri ukoragwo we thiini wa muthenjeri. Tumeelewana? Yes. Uthenjeri we thiini wa muthenjeri. Na nikio uthenjeri wendaga kumenyererwo. Ukamenyererwo na kuheo gitio. Ukamenyerwo na kwaga kumenyerwo. Negetha hindi iria ndiretiga gutwika karanja ndwekeru muthenjeri Ibrahimu ndagwathiriria kirathimo ugathi ukona. No nawe wina wira wa kumenyerera uthenjeri uria Ngai ahete. Oh yes. Uthenjeri ucio nega ndamba kumwira ti mwiri ti muthenjeri urutaga wira. Na rekoro mu understand how. Ti muthenjeri urutaga wira. Ono ngeni boyfriend ndwike mutuga murata waku ni utiri ndungigika nawe. Na undu ria muhuthu mundu ta mwenye ngindo murata wake no. Terio tweke tiri. Tonde kirio mundu
Kwe hindi itakuwa ndi muthinjiri. Kwe hindi ngoragwo ndi karanja. You understand? Yes. Kwe hindi ni itakuwa ndi muthinjiri. Ngoragwo uthinjiri ukoragwo uhorete. Ukaranja ugeka atia? Ukambatira. Ukaranja wambatira ri. Aha. Rego kerigwo mundu uyu wanyonia wendo mu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Ngai na roho na Ngai roho mũtheru. Oh yes. Ũndũ ũcio twathĩrĩria ũrohingũka. Amen. Thamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesu mwathani witũ. Amen. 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 Ũthĩnjĩri mũtungatĩri. Oh yes. Ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũthĩnjĩri. Aha. Gũtirĩ mũndũ wera Ibrahimu. Aha. Arute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciake. Ta thoma mũthuri. Ningĩ mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩ. Coka thutha baba. Sorry. Agĩkĩmũrathima. Akiuga atĩrĩ. Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O we mwene thĩ na igũrũ. Koguo ũthĩnjĩri ndũbataraga indo ciaku nĩgetha ũkũrekererie kĩrathimo. Yes. No nĩgetha kĩrathimo kĩu kĩhũrwo mũhũri nĩ kũrabatara ũgĩ waku we wa gũcenjia maũndũ kuma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho moke thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ. Oh yes. Tell your neighbor spiritual transactions. Tell your neighbor spiritual transactions. Spiritual transaction. Mũthĩnjĩri nĩ arekereria. No nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩtuĩke stamped na gĩgũkore tondũ tũrekagĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. I want you to understand. Tũrekagĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No nĩgetha kĩu twathĩrĩria kiume thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩũke thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ. Now it requires your knowledge on transacting spiritual matters and spiritual transactions. Oh yes. Amen. Na hau nĩho kanitha ũyũ mũgũtũra na thĩna mwega kũmenya. Tondũ mũtiũĩ gũ transact. Indo ciume thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho cioke thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ. Mwathani akumio. Amen. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho. Rĩu wauma roho-inĩ ũcio rĩ ũmenye rĩu gũthiĩ wĩ thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ ũrĩa roho-inĩ. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho. Tathiĩ nyone. Tũthiĩ aca angĩkorwo ndũrahenania rĩ vero rĩ ũkamũthiĩ thĩinĩ ya roho. Ngahoyaga thĩinĩ wa roho. Ngakenaga thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Thĩ ĩyo ya kĩroho secretary witũ ĩthiagwo na magongona. Oh yes. Magongona nĩmo makũraga kĩrathimo kuma roho-inĩ. Oh yes. Gĩkaingĩra mwĩrĩ-inĩ. Amen. Melkisedeki nĩ arathimanire. Sa. Yes. Ona gũtarĩ kĩndũ ahetwo nĩ arekereirie kĩrathimo. Ibrahimu rorathimo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Yes. But their transactions cia gũtransact kĩrathimo kĩu kiume kanua-inĩ gĩũke gĩko-inĩ ũrakĩona. Amen. And that's where you fail as a church. Nake Ibrahimu agĩka atĩa? Nake Aburamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia ndaho. N'ũyũ wera Ibrahimu arute gĩcunjĩ gĩa 10. Hatirĩ. Tondũ twĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 mũtũraga nĩ indo cia ndaho rĩ. Mũtwĩraga nĩ kakara rĩ. N'ũyũ wakĩhunjĩria Ibrahimu amwĩra rutĩra Melkisedeki. Gĩcunjĩ gaĩra Melkisedeki gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ai. Tondũ mbere ya ũndũ mana mũtungatĩri rĩ. No era Ibrahimu arute gĩcunjĩ gĩa 10. Giving is about revelation. Oh yes. Kama hauna roho wa Mungu wa kukuelezea unatoa kwa nini, tafadhali usitoe, adume wira. If you don't give out of revelation, please, it will not help you. Oh yes.
don't give. Ndĩramũria atĩrĩrĩ haha githĩ ũtirathoma nawe? Yes. No wera Ibrahimu arute gĩcunjĩ gĩa 10 agaĩra Melikisedeki. No na in fact rĩ sweetheart rĩ Melikisedeki nĩ mũthamaki. Ena indo ciake. No wera Ibrahimu weri we gaĩra mũthĩnjĩri ũyũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha athogorere a transact kĩrathimo kĩu kiume thĩinĩ wa thĩ ya kwĩrĩrwo kĩingĩre thĩ wa thĩ ya kwĩgwatĩra. Tachokera kiugo icio hĩndĩ ĩngĩ. Nake Aburamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe cia ndaho. Ningĩ mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩ. Tigana kũu kũngĩ. Twĩ haha. Melikisedeki nĩ aruta wĩra wake. No nake Ibrahimu rĩ amũgaĩra indo ciake cia ndaho. Nĩ tondũ Ibrahimu nĩoĩ nĩ harĩ mũthĩnjĩri magongona makwa ingĩrutĩra. Hey. And that's why in Mount Kenya kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa mũtheru mũno nĩkĩo gĩatakĩtwo. Nĩgetha Mount Kenya mũkorwo mwĩ weak. Mũgacokio magongona-inĩ ma ngomi iria onacio ciakomire. Onacio nĩ cirigagwo magongona macio nĩ maki. Ciareherwo ciĩ toro. Onacio nĩ ciroria emwatũ akĩarahũrĩra nĩkĩra nĩ twathire. This is very sensitive. Yes. Nĩkĩo mũrutĩtwo kĩgongona-inĩ. Mũkanyararithĩrio athĩnjĩri na mũkerwo icunjĩ cianyu cia 10 rĩ mwarehe kanitha nĩ wĩra no mwatwara children's home rĩ nĩkuo Ngai aronekana. So nona warwara ũgathiĩ children's home ĩyo ĩkũhoe. Wabatara ihoya rĩ o children's home oyo andũ acio akũrũ ũgathiĩ kũrĩo. Nĩ atia igũkũ tura. Kũngĩkorwo ithuĩ twĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa tũragwĩtia mũhothi waku rĩ ndũrona ona we wĩra wa gũtũheithia magongona ma mahoya na ithuĩ tũtirĩ anyũkwa. Mũndũ nĩ ahoerwo nĩ nyina. Githĩ mũciari tu ũbatiĩ kũheo indo ciaku. Wakĩgĩa mathĩna ndũthiĩ kwĩ nyũkwa kũhoere. Ndũthiĩ kwĩ maitũguo kũhoe. Ndũthiĩ children's home ũturie maru hau ũguo. Children's home ciana ciothe ciũke ikoige mbere ya Ngai. Tigithũkaniai magongona ma mũndũ na Ngai. Oh yes. Na mercy ministry. Amen. Tũtirakararia ũhoro wa gũtuga andũ akũrũ but that is mercy ministry. Oh yes. That is mercy ministry. Macio ti magongona maku. Magongona marehagwo kĩgongona-inĩ. Yes. Magongona marehagĩrwo mũthĩnjĩri. Oh yes. Tondũ mũthĩnjĩri nĩwe mbica ya Ngai ya gũkũ thĩ. Oh yes. A priest is the reflection of godliness of God's kingdom in this earth. Amen. And that's why twĩmenyagĩrĩra mũno nginya ũrĩa tũgwĩkĩra nĩgetha andũ matikone ũhĩnju wa Ngai ĩrĩa tũramahunjĩria. Mwarĩrĩria ũyũ wa Ngai rĩ ũhoro wake ũgĩtari atĩa. Na nĩkĩo nginya ndĩrahoya Ngai andathime na either V8. Amen. Lexus. Amen. Range Rover. Amen. Kana J150 although nĩtũkaira na saa mũno tondũ nake nakĩroka mũtokoya kamũthemba o ũcio. Ngai ahe kĩndũ atĩ ndaumĩra andũ makona ti-itherũ ĩno nĩ ndungata ya Jehova rima. Oh yes. Amen. Ti-itherũ ũyũ nĩ Jehova. Amen. Ngai athime kamũcikaga mũno ta ka bishop. Atĩ ona mũndũ wa Ngai akiuma hau nĩ haronekana ti-itherũ mũndũ ũyũ Ngai yake nĩ hindo ngũmĩenda mũno. You fail to maintain the priesthood of your priest. Yes. And from today, ndagũkũruta wana-inĩ wa kĩroho. Ndagũtonyia ũgima-inĩ wa kĩroho. Amen. Amen. Ruta taithi ciaku mũthuri ũyũ. Yes. Mũtumia ũyũ ruta taithi ciaku. Mũtumia ũyũ ruta magongona maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Do not concentrate on the vision. Concentrate much on the vision bearer. Twĩ mweri ũrĩkũ? Twĩ June. Yes. Ni mweri wa gatandatũ. Yes. Sijui kama tungetoka live kidogo
lakini wacha tu tuache kutoka, lakini siku nataka mzae asikie hii. Kanitha wewe na miaka igana? Kanitha wewe na miaka igana? Drauga kanitha wa priesthood wewe na miaka igana? Kanitha wa priesthood na miaka 23. Drauga kanitha oyo kanitha ni 23 years. Demoria kioria. Niwauliza swali? Yes. Niwauliza swali? Muri mwacokanirira guka kunengera ndadi kindu gya kumwira ni thengi ni tondu gutungatira. Mukira wanyu hanaga atia? Gwe kindu tangible muthe angiuga giki ni gya ciana ciakwa. Angi marauga angi marauga sa. Demoria kioria? Yes. Yes. Demoria kioria? Are you okay? Yes. Niwauliza swali? Yes. Nyumba yaku Bishop Ray ni moyo ule yakiro? Ne momionete? No motioe? Yakiro ehana igutwe. Gari ciothe muthe akoretwo nacio ri, hena ciringi yaku hau? Kwina ngari one muthe angiganira ndagurirwo ni tondu wa ngatho ciakwa kuri acirika akwa. Ono kuo muga Ngai ni mbaya. Ngai ino ni hama. Ino ni ki? Eko chairman wa kanitha uyu. Chairman, chair lady, treasurer, admin. Where is admin? Gikundi gatumia no munene guku. Secretary wa kanitha. Secretary, vice. Okay, atongoreria akanitha urugamai. Atongoria akanitha othe rugamai. Atongoria. Demwira kaundu. Demwira kaundu. Yes. Uthinjiri ri. Ni wendaga kurorwo. Ona muthinjiri ucio ene indo ciake. Fangai uria mukugurira aku Bishop V8. Amen. Gari njega, not V8 kindu. Sawa? Yes. Kindu kinorito na ndakamenye mukamurehera a surprise. Ni manyito ria ndauga? Yes. Aya. Ni twanyita. Okay, no gadereti yakwa. Asa. Nirunigi. Ni manyito ria ndauga? Yes. Safari yothe githe ndathiete wika. Ni ngwenda kugia na kindu. Tumugurire ngari ta kanitha. Arionaga giki ni kiheo gia priesthood Kahawa West. Oh yes. Maranyita. Giki ni kiheo gia priesthood Kahawa West. Ngoro ya muthuri ucio yari na maithori ma gikeno. Ungikaria thina ringi ni ngukuhe namba yakwa ya thimu ugoka kuhura. My number is 0713 111 062. Mukigakenia ngoro ya muthuri ucio ati one kiria arathi na kio tungata nigia ciana ciake ti maroni akombete akagura ni gikeno gia ciana ciake iria tungatagira. Na message ino ethie makanitha maitu mothe ma priesthood. Oh, yes. You need to do something ya gukenia mutungatiri wanyu. Hii neema ndiye amewapatia. Karaithe. Hii neema ndiye amewapatia. Agagikuwa roho. Seriously. Mutigetikire. Ni ndari akaondo. Yes. Maintaining maintain uthinjiri wa mutungatiri uria Ngai aragutongoreria. Kiu nikio kihinguraga ndathimi cia muturire waku. Oh yes. Ni mwanyita uria ndauga? Yes. Na nikio ngugete atiriri. Mundu uria ungiguithika ena uritu wa gwika uguo ri to nginya tuike mumemba. Handu ha gutuika mumemba uturo tucambithagia ri ati wahingirwo nyumba gukorio ni kuthomaga ukauga ni kwa Bishop ri kinya radio ria Bishop asa utongoria wa kanitha ni mwanjigwa. Yes.
Nĩ mwanjigua? Yes. Ndĩrenda tũrĩkie service itũ nĩgetha tuohore andũ a Ngai tũthiĩ. Give me Judges 17 from verses number 7. Na rĩrĩ, kwarĩ mwanake woimĩte Bethlehemu Juda, itũũra rĩa mũhĩrĩga wa Juda, na arĩ Mũlawi, nake mũndũ ũcio nĩ kũgena agenete kuo. Nake mũndũ ũcio agĩkiuma itũũra rĩu rĩa Bethlehemu Juda, nĩguo athiĩ kũndũ kũrĩa angĩona gwa gũtũũra. Nake rĩrĩa athiaga rĩ, akinya gũkinya mũciĩ wa Mika, o kũu bũrũri ũcio wa irima nyingĩ wa Efiraimu. Nake Mika akĩmũũria atĩrĩ, umĩte kũ? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ndĩ Mũlawi wa Bethlehemu Juda, nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ gũikara o kũrĩa ndĩrĩona gwa gũtũũra. Mika agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndũgĩtũũranie na niĩ, ũtuĩke ta ũrĩ baba. Listen. Melkisedeki ehera foundation ine ya ũthĩnjĩri. Andũ arĩa angĩ mokire gũtuo athĩnjĩri a mũhĩrĩga wa ciana cia Isiraeli nĩ mũhĩrĩga wa Lawi. Ngai akĩra Musa, separate to me the Levites, nĩgetha matuĩke ndungata ciakwa mandungatagĩre. Magĩtũũra matungatĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. No nĩ twathoma nawe ũmũthĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtianarutwo hĩndĩ ya Isiraeli, hĩndĩ ya Musa. Kĩarutwo nĩ Ibrahimu. Ibrahimu niwe waruta gĩcunjĩ gĩa 10, na we nĩwe ugaga atĩ nĩ ithe wanyu wa wĩtĩkio. Ũrakĩaga gũtũkia thoguo nĩkĩ we? Thoguo rĩ nĩ mũruti wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ero ũcio ũngĩ tũkia thoguo. Muoroto mwĩre tũkia thoguo we. Mwĩre thoguo rĩ. Ndũmwarĩrie ũmwĩre thoguo rĩ. Thoguo rĩ. Arutaga gĩcunjĩ gĩa 10. We rĩ. Ũtũkĩtie ũ. No harĩa twĩ kanitha-inĩ nĩ ũngĩharĩkĩrĩra kũmwĩra fu. Ero ũcio ũngĩ tũkia thoguo. Tũkia thoguo. Ni mbaya. Kĩrĩkanĩro kĩa watho rĩu gĩgĩũka. Tondũ Ngai nĩonaga Ibrahimu araruta na ũndũ wa revelation. No imondo ici no nginya cingĩkĩrĩrwo watho wa ũruti. Oh yes. Na nĩkĩo mahinda ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩarĩka, Jesu Kristo okire tũmwĩtaga Melkisedeki. Tũtimwĩtaga mũthĩnjĩri wa mbare ya Haruni, tũmwĩtanagia na Melkisedeki, because that was the liturgical law of priesthood. Oh yes. Mwanake ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa amenyeka nĩ Mũlawi, mũndũ ũyũ akĩmenya nĩ hindo niĩ ngũikara na mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Oh yes. Ũmũthĩ nĩ ndaruta Archbishop JJ gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai witũ. Ndamũtua mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Oh yes. Ndamũtua mũthĩnjĩri Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩrendaga kũmenya how do I maintain. Maintain atĩa ũthĩnjĩri wa mũthĩnjĩri Ngai wakwa mwaka ũyũ. Da maintain atĩa ũthĩnjĩri wa mũthĩnjĩri Ngai wakwa mweri ũyũ. Nĩ arĩa taithi yakwa. Gĩcunjĩ gĩakwa rĩ, nĩ arĩa. Tathoma. Mika agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Mika agĩkĩmwĩra atĩrĩ. Ndũgĩtũũranie na niĩ. Ndũgĩtũũranie na niĩ. Ũtuĩke ta ũrĩ baba. Ĩkĩra gaturumo hau. Wa mbere Mika amenya atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini. Koguo rĩ, nĩgetha maintain ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake, no nginya thĩinĩ wakwa ingĩraise bar ĩrĩa ndĩrĩmuonaga nayo. Oh yes. Ndĩmũraigua ũrĩa ndĩrauga? Yes. Kana nĩ ngũrũkire ciana cia Ngai? Asa. Nĩ ndĩrona mũndũ ndoretio nĩkĩ njĩkĩte? Nĩ gũthoma. For the priesthood to work in your spiritual system, oh yes, you need to raise a standard of that priest. Mika akĩrora mwanake ũyũ
verse 10 hare harauga mwana he mwanake nigetha ya manyite wega nitamariganirwo he mwanake waumite na riri kwari mwanake oimite bas uyu ni mwanake turareria uhoro wa mwanake Mika ne muthuri tucoke hau Mika agikimwire atiriri ndugituranie nanie utuike guturania nanie it is a continual process. Oh yes. Tigoka kanitha Sunday mwe ogoka mweri ucio ungi ni kuri guturania is a continual process. Oh yes. Sasa hapa nainukia watu ambao hawakukuja kanisa kwa sababu akibishop ako UK, hata akirudi msikuje, kwendeni huko. Kwani mnakujaga show off? No. Eno never mere gathering ngate no ginya modo kena kazi nsisi yao huo. Welcome. Dogetorania nani? It is a continual process. Oh yes. Number 1, otueke ta ole fafa. Tohujie leu. Yes. Tohujie. Yes. Tohujie. Yes. Itha wa mundu ni acene na kagerwo. Usambagia bisafu nike kotari mutu mwega we. Itha wa mundu ni aragiririo. We waragiriria bisafu nikire. Waragiriria bisafu nikiwe. Uri wako mana thoguo. Ndukeihuriria hau hangira gwenda kuria. Ore waikorogo okerireria thoguo. Hikoka imesiria na ihenya. Hikoka imesiria. Ore warireria thoguo. Ore wana thoguo ogo aikarete ukauga na muthe ni muku. Na muthe. Mesiria makwerireria muthejeri Ngai we waruta kowe. Tondu ndo mutwite tare fafa. Omotwete ta muthuri wa Firethi ngomeno kumania na omothe twa muthejeri tare fafa wa mundu ndaragiririo fafa wa mundu ndamenyagirwo wenda wewe. Oh yes. Dogetorania nani? Otueke tore fafa. Yes. Ne hawanyo na wanyo na tade boyfriend. Uyu mundu mwakanu muno we. Yani urutete gucangira kirabu kaore nginya kanitha-ini we. Ino akiri ngoma ya mundu. Ni ngoma ina ngoma thiini wayo. Na tondu ngoma ni ire sanene. Toka gucikaneria kigongona giki. Oh yes. Toka gucikaneria kigongona giki. Toka gucikaneria kigongona giki. Oh yes. In the name of Jesus. Archbishop Dr. JJ Getahi. Oh yes. Ne muthuri wa maito. Hey. Maito aroheo giteo. Oh yes. Maito aroheo giteo. Oh yes. Hey. Amen. Amen. Tigai guthakaga na muthuri wa baba. Oh yes. Tigai guthakaga na mutumia. Amen. Tigai guthakaga na muthuri. Aha. Wa mutumia uyu. Oh yes. Heria ngoma icio kanitha-ini. Amen. Ndamwona mweheria ngoma icio kanitha-ini. Oh yes. Either weheria ngoma icio thiini waku kana we na ngoma icio muthie kungi. Oh yes. Mapepo ya matakataka ishindwe. Ona hari andu angi wacokeria wega. Aria mokaga guturia twitaga hunjia itu dadi atia. Oyo aramwita tari baba. Aramaturagia mwitaga hunjia nyu dadi niki. Oyo amwitire mwana munini. Aramurekaranie nake tari. Koguo ti baba no ni tari Fafa. Kiugo tari baba kiroka ni tondu wa riri ndingiaririria baba. Oh yes. Ona ingikora baba anyuite agakurumana ndingiaririria baba na andu angi. Oh yes. Ingihumbira njaga ya baba. Oh yes. Thie ndemokinyie handu. Thie oh yes. humbirai njaga ya thoguo. Oh yes. Humbirai njaga ya thoguo. Oh yes. Humbirai njaga ya thoguo. Oh yes. Amen. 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 Oh yes. Amen. Torania nani? Aha. Otuike tore baba. Oh yes. Baba wa mundu ni akomanaga. Hey.
baba wa mundu ni ateagwo Oh, yes. baba wa mundu ni akomanaga Eh. otanatwa akubishop muthĩnjĩri Oh, yes. mutwe tarĩ thoguo Am I communicating to the church of Christ? Oh, yes. Itafika wapi uandikie Aha. Archbishop message Aha. ati arauga ati ohoro wa apostle uria wokire kai we na ngoma we ati msaire ha ohoro wa mukuri no ucio ugokienda atia kai ungigitweka we Maria munyina wa Jesu mutumia thigi ngumie ati oteeto gokera atumia othe iganira na aria wanganite iganira Oh, yes. Diwe kana mukada jokerege lakini lazima nifinye kayo kugetweka we Maria munyina wa Jesu ate mutumia marathime kure arome othe ate no nginya iguta rega kuhutia ke mwiri iganira na aria wigotithitie nao. Oh, yes. Torania nanie otweke Ta uri baba. ta uri baba. Oh, yes. Nä ndamba ndamuruta gä tå mi gä a gå tå må thä njä ri ta arä thoguo Yes. nä ndamuruta Eh. nä ndamuruta Oh, yes. gä tå mi gä a gå ikarania må thä njä ri å må tue ta arä thoguo Eh. nä getha harä a å ngä menyera å tangä menyera thoguo ndå kana må menyere Oh, yes. gä tä o kä rä a å heaga thoguo. Aha. Some of us we were raised by bad men as fathers. Oh, yes. No nginya å må thä å yå tå tä aga athuri acio Oh, yes. tora å hete må thä njä ri waku gä tä o tarä thoguo Aha. aria no mugaga ati ti wega ngagwita ndu thoguo we ndwite thoguo we suite baba yako karibu ni gako we suite si umwite vile unataka ona wenda kumwita ciro wa ukora ndumwite tugitinda ni maritwa itukurwira otweke ta uri baba. Aha. Ona utweke muthinjiri ngai wakwa. Ha koguo ona utweke muthinjiri wakwa tigo tweka ta. Mimi ni mwalimu wa theolojia, unisikize vizuri tusome maandiko. Oh, yes. He baba auga terere otweke ta uri baba no ona utweke muthinjiri ngai wakwa. Ta muthinjiri. Yes. Nĩ mũthĩnjĩri ngai wakwa Aha. nĩgetha maguta marĩa ngai anjitĩrĩirie makũrutĩra wĩra Oh, yes. no nginya makorwo mena gĩtĩo kĩa kũndua ta thoguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndagũkoma ndĩ thĩinĩ wa roho Yes. ndũkanjira nĩ ũndũ wa mĩaka. Aha. Oh, yes. Oh, yes. Na ũtuĩke mũthĩnjĩri ngai wakwa ti mũthĩnjĩri ngai witũ. Aha. Oh, yes. Oh, yes. Amen. Tũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũrĩkie. Na nĩ ndĩrĩ kũheaga mbia 10 o Na niĩ mwaka. ndĩ ta Mika. Me as Mika. Rĩu wewe ndaga tũtuĩke mũthĩnjĩri ngai waku no we ndwendaga gũtũhe mbia 10. Aha. We wĩra wakwa rĩ apostle igũrũ rĩrauga atĩ ũhoro ũnjĩgie nĩ njĩraga andũ mimi sio mama wa maombi, mimi ni kuhani. Na nĩ ndũkanangia na iroto ciaku wewe nĩ warota menya kĩrĩa gĩtũmi gĩa kĩroto kĩu tũtiuma nawe kĩroto kĩu niĩ ũtuĩke ta ũrĩ baba ona ũtuĩke mũthĩnjĩri ngai wakwa. Listen to the responsibilities iria Mika atanaheo nĩ mũndũ nĩwe ũreyathĩra. Request ũtuĩke ndũgĩtũranie naniĩ ũtuĩke ta ũrĩ baba na ũtuĩke mũthĩnjĩri ngai wakwa na nĩ ndĩrĩ kũheaga mbia 10 mwaka o mwaka. Unage kugoko gwaku nĩ ndĩrĩ kũheaga mbia 10 mwaka o mwaka. Kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na nguo cia kwĩhumba. Na ningĩ no niĩ Mika nĩ ndĩrĩ kũheaga nguo cia kwĩhumba. Na ningĩ no niĩ ndĩrĩ kũheaga irio cia kũrĩa. O niĩ Mika. Yes.
athĩnjĩri Ngai ta ya makoko araheo mbia 10 mwaka o mwaka na nguo cia kwĩhumba na ningĩ no na irio ndĩrĩkũheaga irio cia kũrĩa. Ũcio nĩguo thogora wa gũikarania na mũthĩnjĩri Ngai. Oh yes. Nĩ mokire gũka nĩo matĩrire guoka. Athĩnjĩri acio makoragwo Gathoreki, makoragwo PCA, makoragwo AIPCA, na nĩkĩo andũ acio matakaga gũtonga. No na mathiĩ kĩrabu manyua ũthĩnjĩri no rĩ maprotectaga. Life is spiritual. Oh yes. Na ithuĩ twatinda gũkũrĩ hi warĩkia hihi ĩyo ũkahingĩrwo nyũmba. Warĩkia go hihi ĩyo rĩ ũgakora nyũmba nĩ hinge. Tondũ ũthĩnjĩri nĩ ũheagwo irio cia kũrĩa. Ũthĩnjĩri nĩ ũheagwo nguo cia kwĩhumba. Ũthĩnjĩri nĩ ũheagwo indo. Wenda indo ũkaheo. Yes. Amen. Oh yes. Tanjirai. Aha. Rĩrĩa warĩ AIPCA nĩrĩ wahũragĩra mũhunjia waku ũkamũria gĩtũmi gĩa kĩroto. No waigua nĩ hĩndĩ ya ũruti tũgũka twĩka nawe ũgũtũra na thĩna nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakua. Tũgĩtũranie naniĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩrĩ Archbishop ekĩrire thuti yaku we? Nĩrĩ Archbishop amũkĩrire taithi yaku ta mũcirika? Nĩrĩ arĩire tũirio twaku ũcoka tindĩra gũkũ Archbishop? Nĩ sawa wĩ wake ndiagĩtĩkĩra na niĩ wĩ wake wĩ mũcirika nĩ sawa ndĩ wĩ secretary wake kaĩ ningĩ rĩu ningĩ kaĩ ndakĩregana no ũrakĩrĩhwo mũcara. You need to maintain your priest. Ndamũtũma wĩra kumania na ũmũthĩ. Oh yes. Concentrate much on your priest, not on your church. Oh yes. Maruta ma kanitha no gathikwo no gekwo atia maũndũ marĩa mothe no mũthĩnjĩri Ngai waku nĩwe ũkũhingũragĩra thĩinĩ wa thĩ yaku ya kĩroho. Na mũmenye maũndũ macio matatũ mikarauga rĩ nĩmo mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ ndĩrĩkoyaga mbia 10 icio nĩ mbia. Kwa gũtirĩ hĩndĩ ũgabatara ibataro rĩa mbia wage. Tondũ mũthĩnjĩri waku ena mbeca ciaku nĩ arĩaga. Na nĩkĩo we wawaga tũciringi. Tondũ we nĩ Archbishop nĩ mũtongu Ngai nĩ amũtongetie. Atungatĩri ti kũhotherwo mahothagĩrwo. Nĩ kũrathimwo marathimagwo. Manyitwo ndauga? Yes. Atungatĩri ti kũhotherwo mahothagĩrwo. Nĩ kũrathimwo marathimagwo. Maũndũ matatũ. Nĩ ndĩrĩkoyaga gĩcunjĩ gĩa 10. Yes. Icio nĩ mbia. Okay. Watũra tũkũhoere wĩra waku ũthereme rĩ karĩ kĩ ũrenda? Nĩ mbeca. Cari wake tarasi gũkũria atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũkuga tũkũhoere wĩra rĩ karĩ kĩ kĩu? Mbeca. Kĩu nĩ kĩroto, rĩu kĩu nĩ kĩoneki. Nĩ ndĩrĩkũheaga nguo cia kwĩhumba. What is that? Kũhitha njaga. Nĩ ndĩrĩkũheaga irio cia kũrĩa. Hinya wa gũgũtũria. 3 things. Nake mwanake ũcio agĩka atĩa? Tondũ ũcio mũrawi ũcio agĩtonya atũranie nake. Mũrawi aiguaga package. Mũrawi ũcio nake no abangĩte wĩra. Andũ me wĩra ciana ciake. Mũrawi ũcio aiguaga package. Kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria rũgamai. Aiguaga package kau. Akiuga nĩ Ngai waheanire. Na nawe ũkanjokerera. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroĩkwo atĩa? Rĩrogocwo. Maintain your priest for his priesthood to be an advantage of your life. Yes. Yes. Maintain your priest so that his priesthood
Amen. It is his right. Kuria gicunji giaku gia 10. Oh yes. It is his right. Gwikira gathuti gaku. It is his right. Kuria irio ciaku. Nawe ndugetie irio niguka irio kaga. Amen. Ndamwira umuthi muthinjiri ni bengi. Oh yes. Muthinjiri ni bengi. Ojigwe. Muthinjiri ni bengi. Yes. Umuheaga ukawithdrawira maundu-ini maku. Oh yes. No we wendaga ku withdraw na ndo depositete kigongona-ini giaku. Ndo depositete muthinjiri-ini Ngai waku. Allow me to finish with this. 1 Corinthians 9:11. 1 Corinthians 9:11. Ndarikia. Ithue akorwo ni twahandire mbeu kuri inyue cia maundu ma kirohori kai akire undu munene tukigetha indo cianyu iria ciegutura mwiri. Thoma wega ningumanaga. Ithue akorwo ni twahandire mbeu kuri inyue cia maundu ma kirohori kai akire undu munene tukigetha indo cianyu iria cieguturia mwiri. Tambiriria verse 10. Verse 10. Githe ti ithue kiumbe githe ti ithue kiumbe ekuga uhoro ucio ni undu witu. Eni wandikirwo ni undu witu nigukorwo ni kwagiriire murimi mugunda aurimage ari na wigiriro nake muhuri ngano amihurage erigiriire ati ari kindu aririaga ho. Wendaga tutire tukuhoeire niki tugunikaga nakio we. Ndimwira kaundu oka turia maruha arehe bata wake kigongona-ini niguo. Yes. Sawa. Yes. Ekugunika naki na ihoya ria ngumuhoera maundu make guthie gutherema. Tuigua ikarai hani nigetha mu understand you kangunogie kangurituhire o hanini. Hau 10 yarekeria atiriri ahuraga mbeo erigirire ati he kindu ageka atia aririaga ho. Screen tupatie hiyo. Uyu uri oka kuhoerwo. Sawa. Ahoerwo nigetha ki njokeriai nigetha maundu make mahinguke na thie na mbere. Ucio ni wewe githe tiguo. Ngai ri ithabu-ini riri ekugunika naki kwamukira ugoci wa mundu uyu agioka kuga uria Ngai wake amwikire. What about the prayer point? What about the prayer item? What about the sender of the email? You know nginya muri nyitore ndiramuruta umuthi. Uyu uri oka ahoerwo maundu make mamugune we mwene. Tondu angigia kihiko ti nie ndirihikaga ni ti nie ndirihikaga utuko na muthenya ni uyu urihikaga. Biashara ciake ciatherema ri ti nie ndirikaraga wega ni uyu urikaraga wega. Koguo ona uyu ewira turia hamuga kaini tondu wi wira turia hamuga kaini turia hau. Uyu ewira wa kwenda maundu make mahinguke tuiguithanirie inginya hau niguo kana tiguo niguo kana hika ni ndire tugaga guku ithe ndarege tugogo ni the omohamiris as they are doing the joko clean dog in the house. Toria shiro na muthuri wake maigwaga uyu oka ni tondu wa interest ciake athi akene ateithike. Ni afaidika kana ndanafaidika? Haya. Ngai mumwekerio uri eguteithika na kisa. Eguteithika na mundu uyu kumucokeria ngatho ati Ngai ni unjikeire. Ngai ni unjikeire. Nie ndamuhoera. Tukuiguithaniria nawe umuthi we. Ta ndora ngukome hanini. Tukuiguithaniria nawe we. Angikorwo we ni uguteithika na Ngai ateithike. Giteithike ni giakwa ona ni no nginya gikorwo haha. Digithia thio ikare the kwanza we. Enda huko. We toka hapa wewe. Enda na huko. Angikorwo we ni
guteithika ni maundu maku kuhinguka nake Ngai ni guteithika ni kwamukira ugoci waku ni ndakuhoera maya Ngai no nginya giteithika wende kana ndwende wago gukahoerwo ni coguo nike muga andu me wira ona we ukiri wira wa gutuhoithia na tutia guciarire nduri witu we kona kwa sababu ni wira hiyo wira ucio. Am I speaking spiritual sense? Yes. Am I impregnating spiritual knowledge into your systems? Yes. Paulo akakiuga atiriri verse 11. Ithue akorwo ni twahandire mbeu kuri inyue ithue agikorwo ni twahandire mbeu kuri inyue cia maundu ma kiroho ri kaya kiri undu munene tukigetha indo cianyu iria cia guturia mwiri kaire ugwagitweka nesikando kaire udagwetia taithi maito wakiona ari undu munene nawe kunogithia gukuna mahoya wendu onaga ari undu munene we wonaga ni ndi ndungata ya Ngai undu ucio ri mwaunenehia ehihire okenenehia oneke agikorwo ni mukunenehia maundu maria muri turehagira save us with the nonsense of prayer items. Nini ukundwa ni ukundakarirai no ni kaba ngwirema Paulo arauga atiriri ithue akorwo ni twahandire mbeu kuri inyue cia maundu ma kiroho ri ithue akorwo ni twahandire mbeu cia kuri inyue tuhandaga mbeu cio tonga mwathie wira mugatherema tuhandaga mbeu cia gutura muoyo mwarorage yakamuhonia agikorwo tumuhoyagira maundu manyu mahinguke kaya kiri undu munene tukigetha indo cianyu iria cia guturia mwiri. Give me NIV. Sante Bwana aliyekubali nikaenda shule nikasoma. Give me NIV. Todo hane otorarikiria service. Ngetha agikorwo ni undu munene ri ndukarehage ihoya ikara na ifataro. Bwana sifiwe. Amen. Mundu yake atia mundu ikara na mathina make no kugikorwo ni woka kuri ni hande mbeu. It is not fair. Jikare ha mathaa matatu ngimuhandagira mbeu cia kiroho. Ndahindira gwatuke kurathima mutungatiri ukuga andu me wira mundu wangai atakire urangurire thuti ino na ndoka nayo. Peace be with you. Amen. If we have sown spiritual seed among you, is it too much if we reap a material harvest? Is it too much if we reap a material harvest? Doka komoria terere agikorwo muthinjiri Ngai wanyu turaga mutungateire ha akamuhe kiugo kia mwihoko mukona Ngai kari undu munene atia kumuhe indo cia guturia mwiri. Oh yes. Amen. Amen. Ngai atuhete uthinjiri. Yes. Turiregwo gutire kindu kiuru ta muthinjiri akorwo ena pressure. And I would like to be honest with you. By the grace of God, I'm building a church of 100,000 capacity seater. Haria ukinyete urenda kindu ta milioni 2 nigetha urikie. Amen. Ni ndigigio ni tairo cia kanitha njoke hoere Devi mathina make ngomba kuhoya Ngai ahetia tairo. Koguo aikondo mutikura katheni Ngai na cia tairo ndimuhoyagire inyuĩ menyaga cia tairo kuria ciriumaga. Ndikikoya Ngai ahe tairo na nguhoera wone wega ni musagure muriendaga kiinyuĩ yokera ibasi ni twakihitania tumekosana sawa tu amkeni twende home tugugika atia riu na ni Ngai watuheanire na no wega tucokera agikorwo muthinjiri ni ekuhanda mbeu cia kiroho thiini waku tiga kuigua ritu wa kumwe indo cia guturia mwiri. Oh yes. Ni muranyita wega? Yes. Muthinjiri amuritwo ni Ngai akuhunie thiini ya thi yaku ya kiroho. Oh yes. Nawe umuhunie na indo iria we wina cio. Rugama indi muhoere. Amen. Ngai wothingu wa Ibrahimu we ithe witu
kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mũhianano, nowe ndũtarĩtwo wĩ Ithe witũ. tha ciaku mũthĩ Thĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria wega nĩ irĩ na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. ngwenda woye moko maku na igũrũ na ũhingie maitho maku ũhere mbere ya Ngai kũrĩa wagĩte kũmenyerera maguta ma mũthĩnjĩri Ngai waku, kũrĩa we wonete ũtonga wake Pastor Charles, ũkaga kuona wĩra waku ũthĩnjĩri-inĩ. In a minute I've given you, ndakũhingũrĩra mũrango wa tha, wagaga kũruta icunjĩ ciaku cia 10 nĩ tondũ nĩ wonaga nĩ aiganĩtie. In a minute thiĩ mbere ya Ngai na mũhera. Rĩngĩ wagaga kũruta nĩ tondũ nĩ mwamenyeranire, nĩ mwatũikirie arata. Rĩngĩ wagaga kũruta nĩ tondũ nĩ wonaga nĩ aiganĩtie, naguo mũrango ũcio ũgakũhingĩrĩria mĩrango ya kuona ũguno ona wĩna mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa ũtongetio nĩ igũrũ. Go before the Lord now. Umekosa kutunza mafuta, umekosa kutunza ukuhani, ndio maana vita zinakuwa mingi, ndio maana magonjwa yanakuwa mengi, ndio maana vita imekukalia hivi. Maana Bwana amekupatia kuhani ambaye ni mfalme, lakini haushiriki kwa anga yake, hautoi dhabihu zako, haupatii heshima kama baba. Wewe uko tu hapo tu, wewe uko tu, nayo anga inakufungikia, anga inafunga. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ aheagwo mbia 10, mũthĩnjĩri Ngai nĩ aheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndaheagwo nĩ tondũ ndarĩ, aheagwo tondũ nĩ kĩhoto gĩake, ndaheagwo tondũ ndarĩ, aheagwo tondũ nĩ kĩhoto gĩake. Angĩkorwo ndungata cia Ngai nĩ cihandaga mbegũ cia kĩroho thĩinĩ wanyu, kumania na ũmũthĩ nĩ hakĩage gũkorwo arĩ ũritũ. Ngai nĩ akũheire mũthĩnjĩri, Ngai nĩ akũheire mũthĩnjĩri. Hera mehia mbere ya Ngai marĩa we ũremetwo nĩ kũmenyerera ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũthĩnjĩri. Mũthĩnjĩri nĩ aheagwo mbia 10, ndaheagwo nĩ tondũ nĩ agĩte, aheagwo nĩ tondũ nĩ kĩhoto. Mũthĩnjĩri nĩ aheagwo nguo cia kwĩhumba, ndaheagwo nĩ tondũ ndarĩ, aheagwo nĩ tondũ nĩ kĩhoto. Nĩ aheagwo irio cia kũrĩa, ndaheagwo tondũ ndarĩ, aheagwo tondũ nĩ kĩhoto. 1 Corinthians 9:11, angĩkorwo nĩ ahandaga mbeũ cia kĩroho thĩinĩ wanyu, ti ũndũ mũnene kũgaya indo cia gũtũũria mwĩrĩ. It is his right. It is his right. In a minute, just look at me, church. I want to give you an opportunity. We know our altar is a house of sacrifice. I want you to bring your sacrifice in the altar. Sacrifice yako ĩra Ngai. Ngai njĩtĩkĩria kumania na ũmũthĩ ũthĩnjĩri ũnyende, ũthĩnjĩri ũnyende, ũthĩnjĩri
onyede. If you are giving from M-Pesa, we have our number there. But I would love, even if you will give through M-Pesa, come and get hold of this altar. But I've given you a homework on what to do in the altar, right? Mnikumbuka ile homework niwapatia? 3 days prayer and fasting and a sacrifice. So I want to give you that chance. Nataka kupatia hiyo wakati wa kukuja kuleta ibada yako hapa kwa madhabahu yako ira gaidekera kuria ndanaga ku maintain uthinjiri wa muthinjiri Ngai wakwa. Na tondu muthe niguo baba andumire njuke nigurekereria kirathimo ta muthinjiri uria wiko ihinda-ini riri uthie kuma rucio maundu maku mahinguke. Ithe ndia muhunjiria riu ndenda gukuhoera nawe uthime Ngai iria ndakuhunjiria. I am cornered in Triple G. Genuine God, genuine worship, God of results. That is me. Ithe ndia kuhunjiria ndenda gukuhoera kuma muthe hwaini ri uthie utest Ngai yakwa uthie meige githimine, because I have no business ciagutwika muthinjiri atangikorwo ti miturire ya andu nie ngucenjia. Ndi muthomu no Ngai niagiririe ndute mawira maria ndathomeire. Ngai akindwo muthinjiri no nginya andu mone Ngai. I want you to bring a sacrifice. Mutirarehe nigetha ndimuhoere, murarehe nigetha wire Ngai kuria ndanahitia, kuria ndanaga gutua Archbishop Tafafa. Ngai witu jigwira tha. Na kama utaitoa kwa simu, njoo uwekelee hapo, urudi uguze mafuta, usimame sasa hapo ni kuombe. Praise and worship. Uwekelee ibada yako hata praise and worship, kisha ukuje hapa. Gotherio koroneke Jesu kuhonokyo neda kame yaku Jesu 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 Kristo Kame. Hata kama utatoa na simu, make sure umekuja umeguzisha hapa kwa madhabahu. Yego dhambi Nadhakame yaku Jesu Kirikia mavire Nadhakame yaku Jesu Titabia na boli Nadhakame yaku Jesu We can go back to our seats. We can go back to our seats. Yeah. Sitaki kuwasimamisha sana. I just want you to go back to your seats for a minute. Nimesema hata kama umetoa sadaka na simu, make sure umekuja umeguzisha ibada yako hapa. I am a spiritual man. I know spiritual matters. Kirihi kya mavire Nadhakame yaku Jesu Titabia kanambori
Thambia ego thambia. Amen. Praise the name of the Lord. Yeah, thank you. Gwenda apostle no rito ekirathimo muthenya wa muthi mwathani arogocwo. Amen. To twana murathima umuthi arekererie kirathimo thini wa miturire itu. No warathimo ni kihunjio kio muthi. No munde acoke ringi. Ri Sunday. Fata no ndukahe date ni riku. But I assure you, hindi iria gacoka gugakorwo gwi Sunday. That one I agree. Mwathani arogocwo. Yeah. Dagoka Monday, dagoka Tuesday, no nginya agoka Sunday. Getha nawe ugakorwo ku. Mwathani arogocwo. We are grateful. Mwathani arogocwo. Na tondu ni aturathima, no nyende tugurire ndungata ya Ngai gikombe kia mai. Haria guthie guikara thi. Akinyua mai ugage ni amapateka wa kirathimo. Mwathani arogocwo. Ndehera gikombe kia mai. Wige magogona hau ari turathima turi othe. In the mighty name of Jesus. Ige haha turi rathimo. In the mighty name of Jesus. Mwathani arogocwo. Itekira gutengera. Tikakihana tari kuhoya. Oye. Tuhe namba ya tuweke namba. It is 1402. Thank you. God bless you so much. Netoko hakania thaisi ni 1402. Itekera kudehera gikombe kia mai turathime ndungata ya Ngai. In the mighty name of Jesus Christ. Mutugo witu priesthood. Nothing but the blood of Jesus. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is thy blood that made me whole again. No other altar, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is thy blood that made me white as snow. No other fault I know. Nothing but the blood of Jesus. Amen. Amen. Kaidre ndagike mwe tucokerie namba iyo kwi andu metereire o namba. Amen. Thank you. God bless you. Namba niyo ni tondu ni tumwendete tutingimuhe namba ya muthinjiri. Ngai ahota kwambiriria kwaria agerete raini ingi. Namba ni ino ria tugucapa. We must protect our own. Hello. Yes. Mwathani arogocwo. Ni tondu wa ugi wake. Ngai angiaria. Hey. I'm telling you, TDH, yeah? Tall, dark and handsome. Namba neno, in the mighty name of Jesus. Nothing but the blood. One stanza. One can make me whole again. Nothing but the blood of Jesus. Tusimame sisi zote na tukuje hapa kwa madhabahu sasa. Sisi wote tukuje kwa madhabahu. Hata viti zinaweza songeshwa nyuma.
Sisi wote tukuja kwa madhabahu mpaka watoto. He is thy flow. Songa nyuma tu. Songea mbele, songea mbele, songea mbele. Oh precious, oh precious. Oh precious is thy flow. Thy flow. White as snow. The last time that I was here, I told you nitohothagira indo cia guku thi twina muoroto wa kiroho. Mai maya kanitha-ini witu tumahothagira kurathimana. No ni ngwenda umuthi mamukire mwaki wa roho wa Ngai. Who is in the spirit now? Maya maya tumahothagira kurathimana. Oh yes. Na maya matikoragwo na roho. Niguo. Ithuĩ nĩ tukoragwo na roho. Oh yes. Tumahothagira muno tukamahe roho wa kurathimana. Ona gutheria. Niguo. Ngwenda kumekira mwaki Hallelujah. wa roho wa Ngai. Amina. Angikorwo wi haha na wina murimu tuinaga rwimbo rwa gikurio tukauga atiriri thiini wa ndungata cia iguru gutiri ndungata theru ta mwaki. That's why the Holy Spirit okire ahana matata, tongues of fire. Yeah. Ndĩrenda woe moko maku merĩ na igũrũ na ũhinge maitho maku. Spiritual visitation. Ũndũ wa kerĩ, mimi sio mhubiri wa sarakasi. Kama neema ya Mungu haitakuangusha usijiangushe, utaumia bure na utaamuka tu na maumivu. Lakini ukisikia neema inashuka, flow with the Spirit. Ngai we wanyamũrire no kendua ndungata yaku. No kendua mũthĩnjĩri rũciaro-inĩ rũrũ. Andũ aya aku nĩ ndamahe ciugo ciaku. Ũthĩnjĩri nĩguo ũhonokanagia. Oh yes. Nĩkĩo ona mũrũguo watũmire aruta magongona Aigua Ngai. eta mũthĩnjĩri nĩgetha atũkũre. Oh yes. Moko makwa nĩ manyitĩte ndathimi ĩrĩa ĩhũthĩkaga kĩgongona gĩkĩ nĩgetha kũrathima ciana ciaku. Aigua Ngai. No nĩ tondũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ũmũthĩ na ndagĩka ĩno. Oh yes. Ndatua mwaki wa roho wa Ngai. Oh yes. We maĩ maya thikĩrĩria maguta ma mũthĩnjĩri Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ndagweteria mwaki wa roho wa Ngai wakinyĩra andũ aya mĩrimũ ĩhone. Wakinyĩra andũ aya bara cithire. Wakinyĩra andũ aya macira mathire. Wakinyĩra andũ aya irumi cithire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Yes Lord. Nigetha ingĩgatua gũka andũ aya magakena tũrĩa marakenire maigua nĩ ndĩroka. Nĩthio mahingũrĩre njĩra. Amwe mahingũrĩre ũmũthĩ, amwe mahingũrĩre rũciũ Monday, amwe mahingũrĩre Tuesday, amwe mahingũrĩre Wednesday, amwe mahingũrĩre Thursday, amwe mahingũrĩre Friday, amwe mahingũrĩre Saturday. Sunday magoka na wũira atĩ ti-itherũ mũthĩnjĩri nĩokire akĩaria kiugo mĩtũrĩre ĩgĩcenjia. Oya moko maku merĩ na igũrũ, hika maitho maku. Ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria ũhoti wa Ngai, ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai, ndarekereria maguta ma Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai ũgũtware, hinya wa Ngai ũkũrĩithie, hinya wa Ngai ũkũmenyerere, hinya wa Ngai ũgũkinyĩrĩre. Wega wa Ngai ũkũrutĩra wĩra, wega wa Ngai ũkũrutĩra wĩra, wega wa Ngai ũkũrutĩra wĩra. Arĩa megũkinyĩrwo na arĩa mategũkinyĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai. Rapa papa papa
ninaachilia kila roho, ninaachilia uwepo, ninaachilia mamlaka, ninaachilia ukombozi, ninaachilia ukombozi, ninaachilia ukombozi, ninaachilia ukombozi. Tarekereria uhonio, tarekereria kuohorwo, ohorwo icena cia Ngai, ohorwo ikwe merimo, ohorwo ikwe para, ohorwo ikwe maoru. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Ninaachilia neema, ninaachilia neema. Ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa. Shana la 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 la. Venga vale tore a Jesu, venga vale tore a Jesu, venga vale tore a Jesu. Venga vale tore a Jesu, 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 venga vale tore a Jesu. Naachilia neema kubwa, naachilia neema. La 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 la. Inua mikono yako, funga macho yako. Inua mikono yako, funga macho yako. Wewe ambaye umefungwa, wewe oheto ni maroho matera, wewe oheto ni hinya wako wanyu. Venga wale tore a Jesu. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Le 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 le. Shala la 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 la. Rita ta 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 ta. Rita ta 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 ta. Rita ta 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 ta. Le pa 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 pa. Rita ta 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 ta. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Grace. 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 Touch. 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 Grace. Grace. Nema, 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 nema. Nema, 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 nema. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Igokero inejera. Igokero inejera. Igokero inejera. Yes. Inua mikono yako tu. Inua mikono yako tu. Funga macho yako. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Rudia nyuma yangu kwa sauti, sema Bwana Yesu. Ninakupenda. Hata wale wako online, Bwana Yesu. Ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Ukaniokoe na ukaniweka uhuru. Jehova netadharia riara rere. Netadharia riara rere. Netadharia riara rere. Atoya makegucia riera. Marogucia hinya wa Ngai. Makeruta riera. Maroruta twari. Maroruta ikuo. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Goko nekurakuire muini wito. Orato tukatagira no thecheri. Tagothaitha na maguta. Baria wajitereirie. Kinye iko cia ciana moico. Kinye iko cia ciana moico. Tegoko na indegeke. In the name of Jesus Christ. Nimetakasa anga hii mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Watu wako wakakuone. Hallelujah. Yes, Lord. Nimetakasa anga hii katika jina la Yesu. Nimetakasa anga hii. Aliye na ugonjwa akivuta hewa hii, wopire moto na mihomo ya muoyo, mihomo ino Jehova, taria mwaki waku, taria mwaki waku. Andu aku matiga gutungatagire, makenyua dawa cia pressure, makenyua dawa cia asthma, makenyua dawa cia diabetes, makenyua dawa cia mokingo, makenyua dawa cia cancer. Ngai wako, Ngai wako. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tutavuta hewa hii kwa mara 7. Wewe tuamini Mungu. Hata kama utaanguka kuna kitu kitafanyika. You will
see by results. Oh, yeah. Inua mikono yako, funga mara ya macho yako. Bara ya kwanza, breathe in, breathe out. Bara ya pili, breathe in, breathe out. Bara ya tatu, breathe in, breathe out. Mara ya nne, breathe in, breathe out. Mara ya tano, breathe in, breathe out. Bara ya sita, breathe in, breathe out. Kwa mara ya saba, breathe in, breathe in, breathe in. Achiliwa neema sasa. Breathe out. Pokea kufunguliwa. Pokea moyo mpya. Pokea anga mpya. Pokea maisha mapya katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Thank you, kind. Receive it in the name of Jesus. Thank you, kind. Receive it in the name of Thank you, Jesus. Jehovah. Oh, Jesus. Thank you, You King. are here, moving in this place. You are here, moving in our midst. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. Inua mikono yako, tunaufungia macho yako. I worship you. Waymaker, Miracle worker, promise keeper, light in the darkness. my God. That is who you are. I want us to do the last thing now in the spirit. Waymaker, Hey! miracle worker, Yes, Lord. promise keeper, Yes, Lord. light in the darkness. My God, that is who you are. Bwana Yesu asifiwe. Tarekereria hinya wa Ngai. Amina. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũthĩnjĩri. Amina. Ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai anjitĩrĩirie Amina. ũromũrutĩra wĩra. Amina. Ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai anjitĩrĩirie Amen. ũromũrutĩra wĩra. Amen. I want all the praise and worship team to come here. Oh, shall Mtoe viatu zenyu mkuje hapa miguu mitupu. Kama inaweza tu. Kama mnaweza kutoa viatu itakuwa sawa. Pastor C, Pastor Charles, someone anishikia hapa. Wekeni microphone zenyu kando. Msipige magoti. Nataka mkuje mpaka hapa. You cannot serve in bondage. You cannot serve in bondage. You cannot serve in bondage. Come forward, come forward. Give me a good circle. Worship you. Rev, sir. I worship you. Mom, come. You are here. You are here. Moving in this place. Nani atanisikia? I worship you. Dama. I worship Dama, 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 dama. Dama, dama. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise Songeni hapa mbele. keeper, light in the darkness. Praise and worship, songea hapa mbele. I know what I am doing. Songea tu hapa mbele. Songea kabisa. I sanctify you to serve in this altar. I sanctify you to serve in this altar. Yes, Jesus. Kegoko na geke kiromwenda. Kiromwehereria mĩrimũ. Kiromwehereria ikuũ. Mũtigo tukatera Ngai na thĩna. Mũtigo tukatera Ngai mwĩkombo. Amũkĩrai hinya wa Ngai. Amũkĩrai hinya wa Ngai. Amũkĩrai hinya wa Ngai. Papo sakatatata. Ribaboshe leketalaba. Tamwehereria irumi cia ndera. Tamwehereria hinya wa marĩtwa. Tamwehereria kĩrumi kĩa ndera. Tamwehereria hinya wa kĩhumo. Tukaterai Ngai mũtũre. Tukaterai Ngai mũtonge. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Waymaker, miracle worker, promise keeper. Passion light Florida. Addition light Abination. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Amen.
Amen. Amen. Amen. Hebu niwekeleni mikono yenu hapa. Praise and worship peke yake. Praise and worship team peke yake. You are a praise and worship team. Wekera mkono hapa. Wekera mkono hapa. Mama songeni nyuma kidogo. Songeni nyuma kidogo. Uko hapo. Uko hapo. Chukueni hii neema. Chukueni hii neema. Chukueni hii neema. Yes, Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. Jehovah. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Kama utigithũkania na ikuo, kama utigithũkania na thĩna, kama utigithũkania na kũnyamara, oya hinya wa Ngai. Pokea. Shakatatata. Pokea. Oh, Jesus. The name of Jesus. Yes, Jesus. Power. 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 Thank you, God. In Jesus. Thank you, Lord. Mighty name. Oh, Jesus. Jesus. Thank you, Jehovah. Mighty name. Hallelujah. I prophesy in this altar. Oh, Jesus. Agikorwo kuri na andu megũikara wega. Yes. Nĩ andũ arĩa maratungatĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ. Oh, Lord. Agikorwo nĩ andũ arĩa megũikara wega gũkũ. Oh, Jesus. Praise and worship team marĩũkaga na ngari ciao. Mariumaga kũrĩ athuri ao. Yes, Lord. Protocol ya Archbishop. Yes, Jesus. Marĩthiaga msafara na ngari ciao. Oh, Jehovah. Atungatĩri a kanitha ũyũ. Oh, Jesus. Nĩ magũtuĩka reflection. Yes. Ya Ngai ũrĩa twĩtĩkagia. Nĩguo Ngai. Na inyuĩ mũrũmagĩrĩra andũ a Ngai. Oh, Lord. Ngai aromũtongia. Thiĩi muone wega. Thiĩi mũgacĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Na Ngai mũriũ. Oh, Jesus. Na Ngai roho mũtheru. Hallelujah. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na wendani wa Ngai. Na ngwatanĩro ya roho mũtheru. Ĩrogĩa nĩ thirũnĩka ciothe tene na tene. Amen. Oyai moko manyu na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai thĩmwe na hinya wothe. Na Ngai mũriũ. Na Ngai roho mũtheru. Hallelujah. Kĩrotuĩka igai iranyu rĩu na tene na tene. Oh, Jesus. Thiĩi muone Ngai. Nĩguo. O nginya tũkona rĩngĩ ciana cia baba. Nĩ ndĩmwendete, you are my brothers. Oh, Jesus. Nĩ ndĩmwendete, you are my sisters. Yes, Lord. Thiĩi mwĩkĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Thiĩi mũtwaranĩrio nĩ Ngai. Yes, Lord. Thiĩi mwendwo nĩ Ngai. Yes. Ngai aromũteithia. Yes. Ngai ũrĩa wathakarĩirie mũtũrĩre Nĩguo. aromũthakarĩria mũtũrĩre Oh, Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Iyũkiai hinya wa Ngai. Yes. Iyũkiai ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes, Jesus. Nataka sisi wote tuangalie ile kamera tuombee baba yetu Archbishop. Oh, yes. Mwathani nĩ twoya moko maitũ na igũrũ. Nĩguo Ngai. Twakwerekeria Archbishop witũ. Oh, Jesus. Twamũiga moko-inĩ maku. Yes, Lord. Hamwe na kanitha witũ wa online. Nĩguo Ngai. Rathima baba witũ. Mũrathime. Menyerera baba witũ. Mũramenyerere. Na rĩu ũmũthĩ nĩ twaiguithanĩria. Nĩguo. Nĩ tũkũmenyerera maguta Oh, Jesus. marĩa mũitĩrĩirie baba witũ. Nĩguo Ngai. Jehova tũhotithie Nĩguo. kũrĩa twanaga gwĩka wega. Yes, Lord. Where we have concentrated with the vision Oh, Jesus. and we have isolated the vision bearer. Yes, Lord. Ngai nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe. Nĩguo Ngai. Ngai nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Kũrekere. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo. Teithia tũteithie Jesus. maguta marĩa waitĩrĩirie Nĩguo. ndungata itũ Archbishop, Oh, Jesus. ndungata yaku Archbishop, Amen. mwehererie mĩrimũ, Oh, yes. mwehererie ikuũ, Mwehererie. mwehererie mĩnyamaro, Oh, yes. mwehererie thũ Ngai witũ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai nĩ tũgũkũhoya Oh, yes. rĩu UK Jesus. andũ marokũmenya mũno, Nĩguo. mũhe ũguũrio mũingĩ, Hallelujah. mũhe knowledge nyingĩ Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Do you love our bishop? Yes. Do you love our bishop? Yes, we love Bishop him. Mwangi Zakayo? Yes. Lift up your hands. Oh, yes. Wathani nĩ tũgũgũthaitha Nĩguo nĩ tondũ wa bishop witũ Ngai witũ. Mwangi wa Wanjirũ. Oh, yes. Nĩ gĩkeno harĩ baba witũ. Ngai witũ. Okire hĩndĩ ya baba, Oh, yes. hĩndĩ ĩrĩa onire gũthira gwake, Yes. hĩndĩ ĩrĩa onaga kũnyamarĩka gwake, Oh, yes. ũgĩtũrehera bishop Amen. Mwangi wa Wanjirũ. Yes. Nĩ twamũrathimithia moko-inĩ maku. Oh, yes. Mũhithe gwĩ thũ cia ũhoro wa ma, Ngai witũ. mũhithe kwĩ mbara, Ngai witũ. mũhithe kwĩ mĩrimũ, Oh, yes. we hamwe na kanitha, Yes. we hamwe na atungatĩri Yes. thĩinĩ wa rĩtwa Rĩa Jesu. Amen. Amen. Ngai Amen. witũ Yes. arotũrathima, Amen. Ngai witũ Yes. arotwĩka wega. Amen. And now surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. I love you. We love you. I respect you. We respect you. God bless you. Yes. Mũthiĩ na thayũ, ciana citũ thiĩi na thayũ, Ngai enda no tũkonana. Thiĩi na thayũ, Ngai enda no tũkonana. Thiĩi na thayũ, Ngai enda no tũkonana. Mũthiĩ na thayũ, Ngai amũrathime. Wĩthiĩre na thayũ, kinyũkio kenete, Ngai wa Isiraeli.
kurorera